Nĩ mũthenya mwega mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV, mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, Monday ya mbere ya mweri wa kanana mwaka wa 2026. Tũgagĩkũgeithia harĩa hothe ũkĩrĩ na harĩa ũrerorera ceceni ya Inooro TV. Nĩ tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, na karibu tena, tũrakwagĩte mũno. Ndacokereria nigetha tukorwo tugithie na mbere na gutindika mwiroreri o ta uria tukoragwo tugicemania nawe haha, nigetha tukorwo tukiarĩrĩria ndereti itiganĩte cia ũkũria wa bũrũri, na mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tukorwo tukiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩoneki kĩrĩa President William Ruto aragĩtarĩirie bũrũri arĩ nakĩo gĩa gũtũma bũrũri wa Kenya ũkorwo ũgĩthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Tukorwo tukiũrania maũndũ marĩa twanabanga nĩ tũkinyanĩirie, nĩ ihinda tukorwo tukioya mwerekero ũngĩ, kana nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthoma na marĩa twanabanga makaga gũkinyanĩra. No kĩririkane Vision 2030 kĩrĩ ho, na tũtirĩ tũrakinya Vision 2030, na rĩu kwĩna Vision 2060. President kiumia gĩkĩ akiuga atĩ nĩ egũkorwo agĩta andũ othe nĩgetha maikare thĩ marore nĩ hatũhĩtĩtie, ona hihi ona makiuge kana gatiba no gagĩcenjio kũrĩa gatararuta wĩra. Harĩa hothe ũratwĩrorera, hĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na no wega ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra wetwĩra hihi kĩoneki gĩkĩ gĩa 2060 nĩ ihinda rĩagĩrĩru gũkorwo na kĩoneki gĩkĩ gĩa 2060, na ũrona atĩa. Twĩna ageni matiganĩte thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro TV. Nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria mbeũ njĩthĩ, nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na ningĩ ateti thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Mwĩroreri, no wakamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti, tũkwamba tũkũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kaguchia nĩ anyitĩtwo nĩ maabitha a DCI arĩ kambuni-inĩ ya Royal Media Services. Abitha mũnene wa ũthuthuria gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi Daniel Kandie anyitĩte Kaguchia atekũheana gĩtũmi o gĩothe, agĩtanywo gũtwarwo wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũthuthuria mwena wa Kiambu. Kaguchia araire ceceni-inĩ ya Inooro TV thutha wake kũnyita itemi tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ rĩrĩa arakinyĩirio riboti atĩ kũrĩ na mbatoni ya maabitha a borithi nja wa kambuni ĩno na arĩa arekwĩra maratũmĩtwo kũmũnyita. Ona gũtuĩka gĩtũmi gĩa kũnyitwo gwake gĩtiĩkĩrĩtwo mũkonde, Kaguchia arerĩkana kwaria mĩario ya kũguoyohia kana ya kũguoyohia ekari a kĩrĩma arĩa magaikĩria kura President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. The constitutional way of arresting in Kenya is by being summoned and being arrested by uniformed policemen, either the OCPD, the OCS, or the DCI, and that must also be done under clear circumstances. I mean, an arrest which is done by hooded, masked, armed men, I mean, more than 40 of them, more than 15 Subarus and double cabs, and then this is being executed at night, is definitely something which is suspect. And considering that we're in this country where we have abductions and where we have disappearances, forced disappearances, you would expect that I would definitely be alarmed. I'll follow you. Na mwiroreri, mutongoria ucio ni arikirie gukinyio kuria wabici-ini cia DCI, na kuri na atongoria matiganite haria mathiete kunyitanira nake, na riu reke tuigue miario yao. Niseme ya kwamba wakili Ndegwa Njiru na wakili Muriu ambao pia ni mbunge wako pale, wamezuiwa kumuona, hata wanafukuzwa sasa, wanaambiwa watoke nje mahali hapa tuko, na nimeweza kuongea na Mheshimiwa Kagusha. Inasemekana kwamba mpaka sasa hakuna chochote kimefanyika. Hajaulizwa kuandika chochote ama statement. Wanasema wanangoja waweze kuelekezwa kutoka juu. Niseme ya kwamba makosa ambayo anasemekana amefanya ni jambo dogo sana katika kisheria, ile inaitwa misdemeanor kwa kimombo. Kwa hivyo kama ni kupelekwa kotini, wamtayarishe. Wamekuwa wakimzuia tangu jana usiku, masaa 24 iko karibu kwisha. Kwa hivyo wampange tuende kotini, na hiyo makosa ambayo amesemekana amefanya ni kama tu vile Mheshimiwa Duale alifanya, na hivyo vile Subaru zimemwendea Kagusha, hata ziendee pia kule kwa Ministry of Health, zimwendee Mheshimiwa Duale, wakuje hapa watu wapelekwe kotini. Kama haki itatendeka na kila mtu kile amefanya, kama ni ukweli, basi ifanyike namna hiyo. Kwa hivyo tunazidi kugoja na tunahofia kwamba wanaanza mweka mpaka kesho. Maanake mpaka sasa hakuna jambo lolote limefanyika, ni kukaa tu. Mheshimiwa Rais William Ruto ameendelea na tabia yake ambaye alisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza haitatumia idara ya upelelezi ama polisi, the criminal justice system, kuweza kuintimidate watu kisiasa. Ni vizuri rais akubali tulishinda Olkalao, kumtuma waziri Murkomen kumshika Mheshimiwa Kagusha kwa sababu ambazo hatujui ni gani. Na kama kuna chochote, kwa nini utumane Subaru kama 20 usiku kuja akiwa pale Royal Media Station, wakati anaenda kutoka anakuta askari wamejaa kumkamata? Ya pili, ni vizuri wakubali siasa ya Kenya haitabadilika kwa sababu ya kukamata mbunge Kagusha ama mbunge yoyote kwenye United Opposition. Tukiendelea hivi, wajue kwamba wanazidi kukaza wa Kenya na wabunge wanazidi kuwaweka nguvu. And Kenyans hawatakubali mambo ya kutishwa kisiasa. Hata leo wametuzuia sisi kama wabunge. Tangu lini an open office kama DCI unakataza wabunge kufika pale kuuliza kwa nini mheshimiwa fulani ameweza kukamatwa? So Mheshimiwa Rais na Murkomen ambaye ndiye ametumwa, tunawaambia sisi hamtatutisha vile mnafikiria, na hatutakubali ati tutarudi nyuma kwa sababu wameweza kumshika Kagusha. Hata wanaweza kutukamata sisi wote, lakini wajue msimamo wa Wakenya wa one term hautabadilika kwa sababu ya vile wamemshika Mheshimiwa Kagusha. First and foremost, where we are, we have seen serious political intimidation. The media was actually chased from being able to capture our situation at the gate of the DCI. Na mahali tumesimama, in fact, we are almost being pushed a kilometer away from the DCI headquarters. A public office, an office where Kenyans have a right to access. I don't know whether DCI is now becoming a private, a private office of UDA or whatever is going on. Now, our colleagues are inside there, Ndegwa Njiru and Honorable Muriu. They have been denied access to the suspect. Wameshika mheshimiwa asubuhi kutoka Royal Media Services offices, na tunasikia kwamba the whole night they were holding vigil outside there, a gang of like almost 30 or 40 DCI officers wakiwa na zile Land Cruisers na wakiwa wamevaa zile masks ambazo zimekatazanwa na koti za Kenya. So we wonder what is going on. If it is a political contest, because the only thing that we've seen on media is our colleague talking about a political contest of 2027, where he has indicated that in 2027 watu wa kwake wasipigie Ruto kura, na hivyo ndio vile pia sisi tunaambia wetu. So I'm wondering, why is it that now the police is being used and DCI is being used to intimidate him for that? That kind of statement we are going to make and we'll continue making, because we are telling our people, do not vote for Ruto. Mwiroreri, acio nĩ amwe a atongoria arĩa mathiĩte kwambĩka kambĩ nja wa wabici cia DCI kũnyitanĩra na mũmbunge Kagucia ũrĩa ũrĩkirie kũnyitwo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Maina. Mwangi, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, nĩ twaigua atongoria amwe makiuga ona mawakiri a Kagucia nĩ mekũgirĩtio gũkorwo makĩonana nake. Ndiũĩ kana gũkinyĩria ihinda rĩrĩ kũrĩ na ũhoro. ũhoro ũngĩ wĩyumĩrĩtie kũu mwena wa DCI Mwangi. Ngatho cia mwanya Gathoni wa Njihia ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma cikaro nene cia wabici cia DCI kana rũhonge rũrĩa rũhĩtanaga na mahĩtia matiganĩte, na nĩ thutha wa mũmbunge wa Mukurwe-inĩ John Kaguchia gũkorwo agĩikio ngono mathaa ma rũcinĩ kĩndũ thaa 3 kũrĩa aikĩirio ngono ceceni-inĩ citũ cia Inooro TV na imwe arorio gũkũ ceceni-inĩ wabici nene cia DCI. Ambunge matiganĩte arĩa marũgamaga na kĩama kĩa DCP nĩ mekinyĩtie gũkũ kũrũgama nake na gũthiĩ na mbere na kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ Gathoni wa Njihia reke menyithie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ mũmbunge John Kaguchia ndarĩ arandĩkithia ndũmĩrĩri o yothe na mawakiri arĩa mokĩte kũrũgama nake hamwe na mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu na wakiri Ndegwa Njirũ marerĩkana matirĩ maraheo rũtha rwa gũcemania na mũmbunge John Kaguchia. Kũrerĩkana ndarĩ arandĩkithia ndũmĩrĩri yothe na kĩrĩa maabitha a DCI marauga metereire mawatho kumana na igũrũ na ambunge arĩa me haha magĩikia mĩhwa ĩtiganĩte makiuga mũmbunge John Kaguchia nĩ araherithio. Na kwa ihinda rĩrĩ Gathoni wa Njihia nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nyitanĩre na mũmbunge wa Roysambu Kamwande Mwafrika atwĩre ndeto ĩno ya gũikio ngono kwa mũmbunge wa Mukurwe-inĩ John Kaguchia. Mũheshimiwa Kamwande Mwafrika, ũmĩamũkĩrĩte na njĩra ĩrĩkũ? Kenjuge ũhoro wa Kaguchia kũnyitwo atĩ tondũ nĩ araugire hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Moro, arauga atĩ Kasongo ndakanaikĩrio kura. Noguo nĩguo kũrĩ, andũ aingĩ nĩ moigĩte ũguo, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuga ũguo. Wĩra witũ nĩ kuga Kasongo nĩ one term, na gũtirĩ hĩndĩ tũkũguohohio kana nĩ kũnyitwo kana nĩ gwĩkwo atĩa kana nĩ kũnyarirwo atĩa. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na kwĩra andũ aitũ atĩ Kasongo nĩ one term na ndakanaheo kura 2027. Kaguchia kuga ndakanaheo kura 2027, akerwo atĩ anyitwo nĩ ũndũ nĩ oiga ũguo. Kugĩtwo maita maingĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuga ũguo. Ithuothe arĩa tũroiga Kasongo ndakanaheo kura no magĩtũnyitire ithuothe, tondũ ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na kuga. Megũthiĩ na mbere na kuga aheo, na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kuga ndakaheo. No ndarora ũguo ngona atĩ maya nĩ marakara na mathũgũta nĩ ũndũ wa thirikari gũcindwo oro Karau. No magĩrĩirwo nĩ mamenye ũndũ ũmwe, oro Karau nĩ tũramacindire na tũgũikara tũmacindĩte na gũtirĩ hĩndĩ gũkagarũrũka. Ona 2027 gĩthurano gĩoka no tũkamacinda. Kasongo nĩ one term, na hĩndĩ ĩyo no akaimwo kura na atuĩke one term na tũgĩe na thirikari njerũ. Nĩ ũndũ wa ũguo niĩ ndarora ũguo nĩ kwambĩrĩria mambĩrĩria gũtũnyarira kana gũtũguohohia nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũcindwo kwa oro Karau, tondũ Kaguchia ndarĩ ũndũ ekĩte. Kuga Kasongo ndakanaheo kura kugĩtwo nĩ andũ aingĩ, no magĩtũnyitire ithuothe na manyita mũndũ wothe wanauga Kasongo ndakanaheo kura. No ũguo nĩguo kũrĩ, na ũguo nĩguo ũma, na gũgũikara kũhana ũguo, na kura Kasongo ndakaheo ĩgũkorwo one term. Gathoni, reke njarie na mũmbunge wa Embakasi ya Ithũĩro Mark Mwenje atwĩre maũndũ maigana ũna. Mũheshimiwa, ndeto ĩno ya gũikio ngono kwa mũheshimiwa Kaguchia kũringana na mĩario ĩrĩa araririe ũramĩona na njĩra ĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere njuge mũheshimiwa Kaguchia gũtirĩ mahĩtia ekĩte. We araugire gũtirĩ kura Kasongo angĩona kũrĩa kĩrĩma-inĩ, na niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ hatirĩ bata wa kũnyita Kaguchia. Akorwo nĩ ũrenda kũnyita mũndũ rĩ, no nyitire andũ arĩa othe a Karau mararegire gũikia mwena wa UDA, maraikia maraikĩria Kamau Ngotho. Kaguchia gũtirĩ kura ararĩ nayo kũrĩa Karau. Ithuothe tũrarĩ kuo tũgĩkaga campaign, ona Asudi marĩ kuo na arĩa angĩ aya a Kĩamba Kawanjikũ. Koguo ithuothe twahũrire campaign na DCP ĩkĩhotana. Koguo rĩu maya marakara tũrona haha atĩ mũndũ no anyitwo Kaguchia atĩ nĩ kuga nĩ tũĩ Ruto ndangĩona kura handũ, tũrakĩonire Karau andũ acio marakĩregire gũikia kura kũu. Koguo ũguo tuona haha na mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no mũnyite mũjumbe mũmũrehe gũkũ gũtuĩke mũmbunge ũcio ndangĩonwo nginya nĩ mawakiri. Mawakiri mothe marĩ haha, ona niĩ ũmũthĩ njũkire ta wakiri ndeithie Kaguchia, na nĩ mambĩte kũgiria atĩ ndangĩonwo. Na thĩinĩ wa katiba itũ article 49(1) C gũkorwo exact nĩ yugĩte mũndũ arĩkia kũnyitwo rĩ, ena rũtha rwa gũkorwo ena wakiri kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩũka kũmũteithia na cira wake. Thaa ici ũrĩa kũhana haha thĩinĩ, Kaguchia nĩ ahingĩrĩirio rumu, mawakiri Mũrĩu na Ndegwa Njirũ marĩ haha reception, na mawakiri marĩa mangĩ me haha nja, tũkahingĩrĩrio. Koguo tũtirahota kũmenya nĩkĩ mareka na Kaguchia harĩa thĩinĩ. Ĩyo nĩ kũbunja gatiba, na ona tũngĩthiĩ igoti-inĩ o rĩrĩa tũrĩthiĩ no marĩrekia Kaguchia. Ithuĩ ũrĩa tũrauga haha nĩ twerwo nĩ thigari ici, nĩ matwĩra wega, nĩ merwo Kuma wabici ya igũrũ itũĩ kana nĩ ya Ruto kana nĩ ya Murkomen, nĩyo yauga tũhingĩrĩrio, tũtikaingĩre gũkũ, tũtikaingĩre thĩinĩ, metereire merwo kana nĩ magũtũhingũrĩra. Na ithuĩ tũrauga ona twahingĩrĩrio haha nja, ũhoro wa kura, ũhoro ũcio nĩ tũrĩkĩtie Kenya. Andũ a Karau nĩ maronirie njĩra, twarĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ ona gũkũ Nairobi guothe, ũhoro wa kura andũ nĩ marĩkanĩtie na thirikari ĩno, nĩ marĩkanĩtie na Kasongo. Ona ũngĩka atĩa, ona ũngĩtũnyita ithuothe, nĩ tũrĩkanĩtie nake. Koguo ithuĩ twĩ haha, no tũgũikara haha nginya Kagucia rĩreki. Thengiũ, mheshimiwa Gathoni. Reke hiũke mwena ũyũ ũngĩ njaranĩrie na ngatha ya kĩbĩbĩri wa Njikũ wa Mũhĩa. Ndĩrona okire na gĩkombe gĩake gĩa cai tondũ okire tene. Mheshimiwa, ndeto ĩno ya Kagucia kũrara nyũmba-inĩ ya mohoro na thutha mũtheri agaikio ngono akarehwo gũkũ kwa DCI, mwĩ ta atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP mũramĩamũkĩra na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere, ona nĩ mahĩtia mũno gũkorwo makũmũgĩrĩte kwa Royal Media Service, tondũ mĩaka ya hau kabere thirikari nĩ yathire ĩkĩvamia gĩtuo kĩa Standard Group, na Kenya othe magĩkorwo makiuga nĩ ũru mũno gũkorwo atĩ thirikari no ĩthiĩ gĩtuo-inĩ kĩa mohoro, tondũ rĩrĩa mathi kũrĩa kwa Inoro kũgĩra Kagucia rĩ, mbica ĩrĩa marenda kuonania rĩ, ona andũ andĩki a mohoro ma Inoro, a Inoro rĩ, no magĩtigĩre gũkorwo magĩtwĩta ithuĩ andũ a opposition, tondũ thirikari nĩ ĩgũgĩũka kũmagĩra. Koguo wa mbere, ũyũ nĩ mũmbunge mũthure, angĩretirwo aume Inoro gũkĩe erehe andĩkithie na procedure yothe ĩthiĩ na mbere. Ũcio nĩ mũtwe wa mbere. Mũrĩ ambunge a mũng'ethanĩro na makĩria kĩama kĩa DCP, mũrerwo nĩ mũrathuthĩra mũingĩ gwĩka maũndũ matagĩrĩire ma gũthoga thayũ wa mũingĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano. Ũyũ nĩguo mũrũgamo wanyu? Gũtirĩ kĩndũ tũrathuthĩra, tondũ maũndũ marĩa tũrauga ona nomo wananchi augaga, no ũrĩa wĩ mũciaca ũgũkĩmaria, tondũ wĩ platform-inĩ. Mũndũ wothe bũrũri augĩte Ruto nĩ one term, Karau tũraugire ithuothe nĩ one term, na ũrĩa Kagucia augĩte noguo na mũndũ wa Kenya arauga. In fact, nĩ kĩmako kĩnene mũno gũkanona andũ aitũ mathurĩte Kasongo, o ũrĩa mũngĩramakire kũrĩa Karau korwo nĩ mũronire UDA ĩhotete. Koguo hatirĩ mũingĩ tũrathothera, no maũndũ marĩa ma IEBC ũronire ĩkiuga nĩ ndauga andũ matarĩ a Karau makauma, na tiguo ndaugĩte. Ndaugĩte ũtarĩ mũikia wa kura kũu ndũgathiĩ gũikia kura kũndũ kũrĩkũ. Koguo marathiĩ wenyewe makenda gũcenjia. No important point nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ bũrũri ũyũ ũtarĩ na haki ya gũkorwo na wakiri wake. Tũrũgamĩte haha, mawakiri a Kagucia nĩ agirie kũingĩra kũrĩa thĩinĩ. Ithuĩ ta arĩa tũrutaga wĩra nake tũtingĩingĩra kũrĩa thĩinĩ. Gũkũ kwa DCI nĩ obici ya mũkenya yakĩtwo na mbia citũ. DCI ararĩhwo na igoti ritũ. Kũngĩkinya atĩ nginya inyuĩ andũ a mohoro nĩ mũrenda kwĩrwo rĩu mũthengathenge haha mũthi hanene, na nĩ obici ya thirikari. Nĩ ndĩrenda kuga thirikari ĩtige kũhũthĩra idara ya borithi kũgeri kwĩhe maarubu, tondũ ndĩngĩhota. Karau ĩrageririe kũhũthĩra macibũ, ndĩnahota. No ũngĩkona thirikari yanjia kũhũthĩra thirikari ĩrĩa ĩhetwo uniform ta macibũ, maborithi, DCI, ũkamenya ĩyo nĩ thirikari thiru. Koguo thirikari ĩno nĩ thiru. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa kũrĩ ndũcenjia. Kagucia uge one term, Kagucia age kuga one term, no nĩ ĩbatiĩ ĩmũhe kanya na right yake o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thengiũ, mheshimiwa Gathoni wa Njihia. Nĩ ndona seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa, wanjĩtĩkĩria tu ndagĩka 2 twaranĩrie nake mheshimiwa nĩ ũndũ wa gwĩkinyia ndeto ĩno ya kũnyitwo kwa mheshimiwa mwenzako Kagucia. Ũmĩamũkĩrĩte na njĩra ĩtariĩ atĩa? Gĩkĩ nĩ kĩmako, tondũ ona gũtuĩka ithuĩ nĩ twamenyerire nĩ ũrĩa thirikari ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũhũgia. Thirikari ĩno ndĩkoretwo ĩna mwerekero ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ wonire kũrĩa Olkarau makĩrehe andũ mehumbĩrĩte maitho, nĩ wonire magĩũka na andũ mena mĩcinga. Koguo nĩ kĩũndũ makoretwo magĩtũhũgia hingo ciothe ithuĩ andũ arĩa tũrauga one term. Na tũrera President William Ruto atige kwĩhitha thutha wa borithi, na angĩkorwo hihi arenda kũnyita andũ arĩa maracogera, nĩkĩ kĩratũma o andũ arĩa me mwena witũ, mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, atĩ no maracario? Ũrĩa mareka nĩ ground marageria gũthegea kana gũthondeka nĩgetha manyite Rigathĩ wa Gachagua. Makoretwo magĩetha Rigathĩ wa Gachagua, nĩkĩo ũrona magĩũka na tũũndũ tũtũ makĩroria ndia. Nĩ ndia mararikia kamũtĩ kuona tũngĩnyita ũguo gũgũthiĩ atĩa. Rũciũ kũigua nĩ niĩ, mũthenya ũcio ũngĩ wĩigue nĩ SG, wĩigue nĩ mheshimiwa ũngĩ witũ. No tũraiga whatever happens, ithuĩ nĩ tũcenjetie maũndũ mothe na nĩ tugĩte atĩ Ruto nĩ one term na no nginya tũngĩmweheria ofici. Ona nĩkĩo tũtarenda kwarĩrĩria ũhoro wa 2060, tondũ ũngĩtwĩra atĩ twarĩrie ũhoro wa 2060 rĩrĩa thaa ici ũmũthĩ ũranyita andũ arĩa mena freedom of speech. Constitution nĩ ĩhete mũndũ wothe kuga kaũndũ karĩa ekuga, arĩa marauga. We mwenyewe president nĩ wona nĩ wagĩrĩirwo kũnyitwo, tondũ nĩwe warĩ wa mbere kwĩra andũ mambo ni matatu: either uhame Kenya, unaambia Wakenya wahame Kenya mathiĩ kũ, ama uende mbinguni. Ũguo nĩ kuga nĩ president ũrera andũ nĩ ekũmoraga. Na Na nĩ ma nĩ akĩũragĩte tondũ nĩ tũkĩonete ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa majenzi. Koguo na mũndũ ũrĩa DCI magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyita, Murkomen, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyita nĩ president we mwenyewe ya no ti aheshimiwa arĩa ithuĩ tũratetera mũingĩ, arĩa twathurirwo nĩgetha tũtuĩke representatives a mũingĩ. Na nĩkĩo tũraiga ithuĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda kwarĩrĩria, tũrenda kwarĩrĩria Vision 2027, na Vision 2027 nĩ ũrĩa tũkweheria president nĩgetha bũrũri ũyũ witũ maũndũ maya mothe araugire ma 2060 makĩhanĩke, tondũ matingĩhanĩka eho. Tondũ no ngĩkũria atĩrĩrĩ, ũrarĩrĩria future na mũndũ ũrĩa ũrathũkia present, ũngĩkĩarĩrĩria atĩ ũrĩa gũgakorwo kwega rũciũ, no ũrĩa mũrarĩrĩria nake nĩ ũrĩa ũrathũkia mahinda-inĩ maya. Koguo nĩgetha bũrũri ũyũ wagĩre rĩ, mambo ni one time, bro. Nĩ ngatho mheshimiwa Gathoni wa Njihia. Ũguo weiguĩra hamwe na mũthikĩrĩria wa Inoro TV, acio nĩ atongoria matiganĩte arĩa mekinyĩtie wabici-inĩ ici cia DCI kũrũgama na mũmbunge wa Mukurwe-inĩ John Kagucia, ũrĩa ũrarĩte ceceni cia Inoro TV na ũmũthĩ arokio nginya gũkũ cikaro-inĩ nene cia DCI. Twetereire kũmenya nĩ mahĩtia marĩkũ egũkorwo agĩthitangĩrwo na nĩ makinya marĩkũ megũkinyũkio nĩ maabitha aya a DCI. Kuma haha tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩra na maũndũ ũrĩa magũthiĩ na mbere gũkorwo makĩyumĩria, na nĩ tũkũmenyithia mwĩroreri wa Inoro TV. Gathoni wa Njihia, ngũcokerie mwaro wĩ kũu studio. Nĩ kwambĩka kambĩ mwena ũcio na gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte, na nĩ tũĩ no gũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ĩyo, na wona riboti cia gĩkinyanĩra ũkorwo ũgĩtũmenyithia. Kwa ihinda rĩrĩ, mwĩroreri, ngũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimũ Joseph nĩgetha akorwo agĩtwambĩrĩria itĩna ritũ rĩa mbere rĩa tabarĩra ya ũgĩ waku. Gĩcimũ. Nĩ ngatho Gathoni. Rĩkiuma ikereka iraihu mũno makĩria rĩa mohoro ma kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ ya ũmũthĩ. Mwena ũyũ ndirĩ woika, ndĩna njamba njĩthĩ haha ũmũthĩ, ndĩna ayuthi. Twambĩrĩirie na John Kamau, mũtongoria wa kĩama kĩa NGA, na ningĩ tũkĩrĩ na Ngatia wa Cira o kuma kũrĩa Laikipia. Twambĩrĩrie nawe, thabarĩ yuma atĩa? Thengiũ mũno, Gĩcimo Joseph, gũcokerie ngatho mũno. Thabarĩ ũmũthĩ ndiuma njũru, gũtiuma na jamu, nĩ twagĩũka o wega na ndagĩkinya o wega, ngagĩcokeria Ngai ngatho. Na oho tondũ ngĩũkĩrire o kĩroko tene, mũtumia akĩharĩria tũ voice twakwa twakĩnjĩra njũke na ngĩgĩe na thabarĩ njega, na nĩ ndagĩkinya o wega. Thank you. Kamau, kũhana atĩa? Ngoya biũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni na ngĩcomokire itũra rĩtagwo Kamwago. Nĩ itũra inini rĩa wodi ya Njoro. Wodi ya Njoro ĩ thĩinĩ wa constituency ya Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Makĩndũma na ngeithi, manjĩra twagĩkinya tũgeithie bũrũri mũgima kũrĩa ũrerorera Inooro TV nĩgetha tũkĩarie ici cia bũrũri. Na tũkwambia o hau kũrĩa kwa DCI. Ndeto ĩno ya Kagucia ũramĩoya atĩa? Nĩ thoni, tondũ rĩrĩ, borithi icio nĩ nyingĩ mũno gũkorwo ũgĩtũma thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro kũnyita mũndũ ũmwe, mũndũ mwandĩke wĩra nĩ thirikari, mũndũ nginya thigari iria ithiaga nacio no cia thirikari. Ngwĩciria nĩ guoya marakĩgeria kwendia, tondũ angĩkorwo nĩ marendaga Kagucia nĩ ũndũ mũhũthũ no kũmwandĩkĩra marũa mamwĩre, "Kagucia, rũciũ nĩtũrakwenda kwa DCI nĩ ũndũ wa ABCD," na rĩu akĩrega gwĩtwara kũrĩa DCI moke mamũnyite. Nona makĩmũnyitaga rĩu matigĩbatiĩ overuse resources. Rĩu ngari thate nĩ ciake, na gũkũ Kenya gũkĩrĩ na mathĩna na mawaganu maingĩ mũno marathiĩ na mbere, na tũtirona borithi ikĩhũthĩra ngari kana indo citũ gĩthemba kĩu, tondũ hena mawaganu maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Karau nĩ tũronire he anake erĩ maroragirwo thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩrarĩ kuo, na ũndũ mwega nĩ kuona borithi cikĩhũthĩra ngari ta icio gũthiĩ kũnyita njũragano ta icio. O mũthenya tuona mohoro nĩ tũrona andũ na mĩcinga gũkũ Nairobi magathiĩ magatunya andũ indo ciao na matiranyitwo. He mũtumia ũrarathirwo juzi barabara-inĩ nene cia Nairobi, tũtirĩ tũrona makĩmanyita, no ngari citũ ikarehwo hakuhĩ thate gũka kũnyita mũmbunge ũĩkaine, mũndũ mũruti wĩra wa thirikari. Koguo kũu nĩ kwa overdo, na ona angĩkorwo kwĩna mahĩtia rĩ, na nĩ njugaga rĩ, wa mwega nĩ ũcirwo ta wa mũru. Kagucia rĩ, angĩkorwo he mahĩtia ekĩte rĩ, ona mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩciaca he mahĩtia mekĩte. Koguo mũndũ ta Ndware, tũrarĩrĩria ũhoro wa Ndware nginya gĩkũyũ gĩothe handũ kĩarũma kĩrĩa gĩta hiti thikũ ici, tondũ nĩguo magĩtirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndware. Koguo Itua rĩa mbere rĩngĩatuirwo rĩa kũnyita mũndũ ta Nduale, nĩgetha ona magĩkinyĩrĩra mũndũ ta Kaguchia, nĩtũrona atĩ hena ũiganania thĩinĩ wa utendaji wa haki thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No rĩu maũndũ ta maya tũrona gũkũ nĩ mathoni mũno, na toguo Wanjikũ wa Mũhia auga, ũngĩkona thirikari ĩkĩhũthĩra borithi gĩthemba ta kĩo, nĩ kuonania nĩ ingĩrĩtie guoya, nĩ ingĩrĩtie maĩ, na nĩ guoya marageria kwendia, guoya ũtangĩgũrĩka Kenya. Na ũcio nĩ ũndũ wĩyonanĩtie ihinda kwa ihinda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ Kenya matigũraga guoya, na rĩrĩa matua itua me willing gũthiĩ kũrĩa guothe kũngĩhoteka nĩ ũndũ wa itua rĩrĩa matuĩte. Ngatia, ndiũĩ kana onawe woni waku wĩgemaine na ndeto ĩyo, na ũkĩmenya ona ũngĩkĩaria wona maroka nginya gũkũ kwa Inooro, no umakore haha nja. Nĩ maroka gũka rĩu ona niĩ, na tondũ nĩtũkĩrorete, nĩtũgũkĩonete, tũgakĩona ũrĩa makĩihũire gũkũ ũguo. Rĩu kaĩ ona ngĩũka nĩ ngũkaga ngĩroraga na nĩ ngũkĩraga andũ makĩihũire gũkũ ũguo, ndakĩaga. No nĩ thengio. No reke njuge atĩrĩrĩ, Gĩcimo Joseph, okorwo harĩ ũndũ ũhĩngĩricanĩte bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ũrĩa kũrekĩka maũndũ thaa ici, na gĩko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ gĩatũcokia bũrũri thutha mũno. Twacoka o 2001, o hĩndĩ ĩrĩa kwahũthagĩrwo atĩ mũndũ ndangĩyaria, gũtirĩ na freedom of expression. Na wakora o toguo mũhecimi wakorwo agweta, nĩma nĩ atĩ kwĩna imaramari nyingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ, na kwĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka kũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo atĩ thirikari ĩno nĩkuo ĩragĩthiĩ kũnyita imaramari icio. No rĩu thirikari ĩragĩũka, o mũndũ angĩandĩkĩirwo message nĩ mũhecimiwa, nĩ mũndũ mũnene, mũndũ angĩthire na ripoti kwa DCI na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu mokire makampu gũkũ ũguo nĩgetha andũ magĩkĩone mũcara wa extra, ndikĩũĩ kana nĩ atĩa. No ũngĩcoka na kũrĩa gwitũ, na kũrĩa gĩcagi kĩa Rikiĩ na kũu ũguo, kũrĩa nginya maũndũ moru marekĩka, kũrĩa andũ marahũrwo, kũrĩa thirikari, kũrĩa ũraigua nĩ tũrathika airĩtu amwe aitũ kũu ũguo, nĩ moragirwo, kũrĩa maire gũkorwo magĩũka makĩ utilize atĩ gwethana na maũndũ marĩa magĩrĩire, kũu matirathiĩ. No maroka kũgĩra mũndũ gũkũ ũguo, magakĩhũthĩra ngari, maguta, taimu, nginya magakĩenderia andũ arĩa angĩ guoya. No guoya tũtigũkĩũgũra. Ĩĩ, guoya ũcio tũtiragũra ona hanini. Asante. Mwĩrori wa Inooro TV, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambie onawe Ngatia, ũhoro wĩgiĩ president kiumia kĩhĩtũku nĩ arakĩarĩirie bũrũri na arakiuga atĩ ena kĩoneki Vision 2060, Ĩĩ, nĩma. na atigarĩtie mwaka ũmwe tũingĩre thĩinĩ wa gĩthurano. Ndikĩũĩ kana nĩ agacoka na Akenya nĩo magatua itua. Kũringana na kĩoneki gĩkĩ gĩake, we ũrakĩoya atĩa? Thengio. Na nyambĩrĩre na kuga atĩ kĩoneki gĩkĩ ona ti gĩake, nĩ gĩa bũrũri. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ, na ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda kũũria mũno nĩ atĩ kana no kwĩrĩrwo tũrerĩrwo, tondũ ndiũĩ kana hihi a president witũ na andũ ake kana nĩ marambĩte makamenya, magataũkwo Vision 2030. Tondũ rĩu twarĩ na Vision 2030 na nĩ twaheo mwĩhoko ũngĩ igũrũ wa ũngĩ, na Vision 2030 na ndĩkĩrĩ ĩragĩkinyanĩra. Rĩu nĩ wega tũkamba tũkarora, tuone atĩrĩ, Vision 2030 maũndũ marĩa meragwo rĩ, nĩ makinyanĩru? Tondũ Vision 2030 nĩ twerĩtwo mũtũrĩre nĩ ũkorwo ũhũthĩte gũgĩkinyanĩra Vision 2030. Education ĩgũkorwo ĩrĩ njega, health system igũkorwo cirĩ njega. Na reke njuge atĩrĩrĩ, Gĩcimo Joseph, tũgĩthoma ithuĩ primary, twathomaga ndũngĩathire kĩrathi kĩu kĩngĩ ũtahetũkĩte kĩrathi kĩrĩa ũrĩ. No mũhaka ũngĩambire gwĩka kĩgeranio, ũng'ang'ane, wagwa ũgũikara kĩrathi kĩu. Rĩu nĩ wega twambe tũrore twĩ ta bũrũri, na tũrore wega mũno mũno mũno, nĩgetha tũtigakorwo nĩ irima tũraingĩra. Twambe twĩyũrie, nĩ tũkinyanĩire Vision 2030 kana no kũrũga tũrarũga twambia kũheo mwĩhoko? Tondũ bũrũri ũyũ no kwĩrĩrwo tũrerĩrwo. Rĩu kĩoneki kĩu kĩo ti kĩũru, no nĩ kwĩrĩrwo tũrerĩrwo. Na no nyende kwenda kũmenya mũno, makĩaria ũhoro wa Vision 2060, nĩ monete ta tũkinyanĩire Vision 2030? Tondũ niĩ na mwenere wakwa na mwĩcirĩrio wakwa na andũ arĩa me gũkũ ũguo, niĩ ma nĩ njũĩ nĩ marona Vision 2030 nĩ gũcoka tũcokete thutha, tũtikinyanĩire kũringana na ũrĩa kwerĩtwo. Kamau, we Vision 2030, president nĩ arakiugire nginya nĩ ekwaria na inyuĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ ekũmwĩta rĩu gũkorwo na national conversation. Ũramĩona atĩa? Ũndũ wa mbere, ndigwĩciria no tũmwĩhoke ũhoro wa gũthikĩrĩria mũkenya, tondũ kuma rĩrĩa athurirwo Akenya nĩ makoretwo makĩaria, no ndakoretwo akĩmathikĩrĩria. Na korwo nĩ akoretwo akĩmathikĩrĩria, ndakoretwo akĩhingia wendi wa Kenya. Na koguo ndigwĩciria nĩ qualified gũkorwo agĩtia mawoni ma Kenya, tondũ nĩ kũririkana tũrarĩ na ũhoro ũyũ wa finance bill ya 2024, Akenya makĩyumĩria mũno na makĩregana na finance bill ĩyo. Akiuga it is either his way or the highway. No ĩrĩhetũka twende kana tũrakwendaga, tũkũmeria ndawa ona ĩrĩ ndũru. Tukiuga tutirenda nyamũ ĩno cia gwakĩrwo nyũmba ici cia raithi ici aragĩaka, andũ bũrũri mũgima ũkĩrega, nginya gwake mũciĩ kũrĩa umĩte makĩrega, no nĩ athire na mbere na akĩhingia ũhoro ũcio wa housing levy. Koguo ngĩrora na maitho makwa, ũndũ wa mbere, ũhoro wa gũkorwo agĩta bũrũri rĩ, ndigwĩciria nĩ onanĩtie arĩ mũndũ wĩ willing kana mũndũ ũngĩthikĩrĩria Akenya na eke ũrĩa Akenya marenda. Number 2, ena kĩoneki gĩake kĩrĩa endeirie Akenya 2022 atanathurwo, bottom up economic transformative agenda better. Okire na bottom up na akĩenderia mũkenya, akiuga twaingĩra thĩinĩ wa thirikari ũhoro wa bottom up nĩguo tũkũhingia. Koguo kĩrĩa abatiĩ gũkorwo agĩtwĩra nĩ atĩrĩrĩ, bottom up ĩno ndamwĩrĩire rĩ, nginyĩtie ha? Na nĩma nĩremete, tondũ wathikĩrĩria bũrũri mũgima rĩ, no kũrĩra ũrarĩra, no gũcaya ũracaya, na nĩkĩo wona maũndũ ta maya magĩkĩka. Rĩu tũgakĩrigwo agĩtĩrĩria, angĩkorwo ndarahingia make rĩ, ma bũrũri nĩ agwĩthĩrania? Tondũ no nginya wambĩrĩrie na maku. Angĩkorwo we nĩ ũgũka na kĩoneki, we mwenyewe ũikarĩte thĩ na karamu ũkandĩka ũkauga ũũ nĩguo tũgwĩkĩra bũrũri thĩinĩ wa mĩaka 5 yũkĩte, ndani ya miezi 6, ndani ya mwaka moja, ndani ya miaka 2, maũndũ macio mothe akoretwo agĩtwĩra ũguo, angĩkorwo ndarahingia rĩ, ndigwĩciria na ũigĩrĩrĩki wa gũtwĩra mĩaka ĩngĩ 30 yũkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona gũgĩtuĩka ũhoro wa gũkorwo na kĩoneki nĩ kĩega, no no nginya tũkarora atĩ ta bũrũri maya matwĩgiĩ thaa ici tũrageria kũhingia atĩa maya matwĩgiĩ thaa ici. To ta rĩu ũhoro ũcio wona thaa ici rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩire. Thĩinĩ wa Vision 2030 ĩrĩa yandĩkirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩbakĩ rĩ, warĩ ũhoro wa kũiganania haki cia ũmũndũ na tũkona democracy mature. Rĩu nĩ mĩaka mĩigana kuma hĩndĩ ĩyo? Nĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ hakuhĩ mĩaka 16 kuma ihinda rĩu. No ũmũthĩ ũkĩroko rĩ, mũndũ ũrĩa ũratwĩra nĩ arenda gũtwara 2016, nĩ ũrona maũndũ marĩa areka. Koguo niĩ hakwa njuge atĩrĩrĩ, no kũiya raia maiyo mũkenya wa kawaida na ciĩranĩro na kũgeria gũtweheria thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri, nĩgetha ma meciria maitũ mothe tũmekĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa areciria nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩciria thĩinĩ wa 2060. Arenda gũtweheria thĩinĩ wa ndereti ĩno tũrarĩrĩria ya goons, arenda gũtweheria thĩinĩ wa ndereti ĩno tũrarĩrĩria ya IEBC, thĩinĩ wa proposal ici tũraigua atĩ nĩ matwarĩte thĩinĩ wa mbunge ya kwenda tũtika live stream ithurano. Koguo no narrative marathondeka nĩgetha rĩrĩ maũndũ maya matwĩgiĩ na maya tũrona ma thaa ici na 2027 rĩ, tweherie maitho harĩmo. Ĩndĩ nĩ ngwenda kũmera atĩ maitho maitũ me ngangari, nĩ tũrorete mũbira harĩ ũrĩ na tũtikweheria maitho ho, na onokorwo nĩ tũgeciria ũhoro wa rũciũ rwitũ rĩ, ndigwĩciria nĩ thaa ici. Thank you mũno Kamau, na twĩna ngatia wa mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni akĩrĩ na mũgeni ũmwe, mũciri, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ndagĩka ĩtarĩ kũnene, no kwa ndagĩka ĩno ke tũmbe tũigue uge wa mũikari wa Nyandarũa, tũgĩcokereria tũcoke na Gathoni. Ngatho cia mwanya studio, ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Ũmũthĩ tũkĩrĩ taũni-inĩ ya Injinia, gũkũ nĩ Kĩnangobu, kaũntĩ ya Nyandarũa, na mwerekera-inĩ wa kĩoneki kĩrĩa kĩrĩga kũgwetwo nĩ President William Ruto kĩa mwaka wa 2026. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a gũkũ, hihi magĩtũtarĩrie kana hihi harĩ ũndũ marataũkĩirwo wegemainie na kĩoneki kĩu na tabarĩra ĩyo yothe ta ũrĩa President William Ruto erĩga gũtarĩria kiumia kĩhĩtũku. Karibu sana Inoro TV, hihi tũtarĩrie harĩ kaũndũ ũranyitire kegemainie na programu ĩyo kana project ĩyo kana rĩciria rĩu rĩa President William Ruto? Niĩ kũringana na ũrĩa ndacũthĩrĩirie na ngĩona na ngĩthikĩrĩria, niĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndanyitire, tondũ ndagerire kũigua gũkĩrwo anga irũ anga ndũ anga ndũ, no wageria kũrora maũndũ marĩa marekwo rĩ, marĩa araragia na marĩa me gũkũ ground-inĩ rĩ, matiraringana ona hanini. Tondũ ũngĩrora kĩndũ ta kwa mũhiano, tuge ta sector ya health, bũrũri witũ sector ĩyo ĩthũkĩte gũthũka makĩria. Ĩ tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ, bũrũri witũ ndiũĩ kana atongoria aya nĩ mamenyaga, nĩ ũgũkora atĩ kĩndũ ta cancer nĩ kĩndũ kĩrathumbũra andũ matũra-inĩ mothe thĩinĩ wa area ya ma area mothe. Ũrakora o itũra o itũra, o rũgongo o rũgongo, kwĩna harambee ya cancer. Na handũ ha mangĩciria ũrĩa mangĩaka cancer center thĩinĩ wa area ya county level rĩ, nĩ gwaka affordable. Ũngĩũria ũhoro wa mũingĩ ũrathumbũrwo nĩ cancer kana ũrathumbũrwo nĩ gwa gũikara, ta rĩu gũkũ gwitũ Nyandarua rĩ, mũingĩ ũrathumbũrwo nĩ cancer kana ũrathumbũrwo nĩ handũ ha gũikara. Koguo rĩ, ithuĩ tũngiuga atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩu gĩa 2032 rĩ, kĩngĩonekana na ũrĩa mũingĩ ũngĩteithĩka, no ti ũrĩa atĩ thirikari ĩreciria ĩngĩka. Gũcora harĩa ibuku-inĩ hena ũtiganu na gũkũ ground-inĩ ũrĩa kũhana. Nĩ kwarĩ na kĩoneki gĩa Vision 2030 kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ President mũhurũku wĩra na mũtigaire Mwai wa Kibaki mwaka wa 2008. Hihi gwĩciria ũhoro wa kĩoneki gĩa 2060, hihi no tũkorwo nĩ nyama nene tũrarũma gũkĩra kanua? Ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, ũrĩa hĩndĩ ĩyo mũtigaire Kibaki arĩ na kĩoneki rĩ, noho tũrĩ kana okorwo nĩ gũcoka tũcokete na thutha. Koguo ndingiuga atĩ niĩ harĩ maũndũ marĩa maharĩrĩirio kana kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki rĩ, harĩ ũndũ ona ũmwe mũhingie, ona ũmwe hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩona kĩhingie. Koguo rĩ, no tuge atĩ Kibaki no gũthondeka athondekire, no gũtirĩ ũndũ ũrĩ wambĩrĩrio. Gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua mũno mũno mwĩrĩgagĩrĩra ũrĩmi. Apart from kana mwanya na rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ, rũhonge rwa ũrĩmi rwarĩ o rũmwe rwakuruhanĩtio thĩinĩ wa kĩoneki kĩu. Harĩ makinya tũkinyũkĩtie? Ona marĩkũ? Ona marĩkũ, tondũ ta rĩu ũngĩtara gũkũ gwitũ Kĩnangobu rĩ, tũrĩ arĩmi a waru. Waru nĩ gũthira ĩrathira. Kĩoneki kĩu ithe tigũka thirikari ĩngĩ ũkĩte ĩmenye kĩrĩa kĩranina waru Kĩnangobu, tondũ waru tũgĩthiĩ mĩaka ĩngĩ igana ũna gũtigũkorwo na waru Kĩnangobu rĩ. Okorwo nĩ kũrĩ na kĩoneki ithe tigũka mangĩũkĩte makamenya waru ĩraninwo nĩ kĩ. Ũngĩkora mũrĩmi wa iria no kũhinyĩrĩrĩka arahinyĩrĩrĩka ũkĩringithania na kaunti iria ingĩ, atĩ ũrakora kaunti iria ingĩ mũrĩmi aragũrĩrwo iria ciringi 90, no gũkũ gwitũ nĩ ciringi 35 nginya 45. Nĩ kĩoneki kĩrĩkũ kĩo? Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tuonete, gũtirĩ kĩganda tuonete, gũtirĩ ona atĩa. Ona ũngĩrora rĩ, andũ a private sectors nĩo marageria kũrehe igando, tũganda tũganda tũnini tũnini ũguo, no mwena-inĩ wĩgiĩ thirikari gũtirĩ kĩndũ onake tuonete. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ikundi citiganĩte cia arĩmi gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na makĩria mũno mwena wa Kĩnangobu, na to ũguo atarĩria, hihi marauga mationete umithio mũnene, na kũringana na ũrĩa ona mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua arakorirwo agĩtarĩria mũthenya wa ira, nĩ atĩ onake kũringana nake thutha wa gũcera itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Nyandarua na makĩria mũno Kĩnangobu, arĩmi mationete umithio. Nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra, tũkorwo tũgĩtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte, tũkorwo tũkĩmenya hihi uge wa arĩmi nakuo kũrĩa matũũra-inĩ marakorwo makiuga atĩ. Gwa kahinda gaka gũcokeria mwaro studio kuma gũkũ Engineer Kĩnangobu, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio mũno Simon Ngure kuma kũu Engineer kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kũu. Na ithuĩ gũkũ studio ta ũrĩa tũgũgũtarĩirie mũkĩra ũyũ ũngĩ, tũrĩ na Mũciri Karuri, na ũyũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Karibu sana bwana Mũciri, ũhoro wa rũcinĩ? Asante sana, Madam Gathoni. Nyambe ngeithie kana ngeithie mũikari wa kũrĩa Baragwi. Baragwi nĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũndũ gwĩtagwo Rwambiti, Kariara, Kĩandai, Kĩa Mwathi, macio nĩ matũra marĩa manyumĩte, na njuge nĩ ndĩramenya me mĩtambo-inĩ mũno matwĩrorere. Njuge nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka, na njuge nĩ twakorwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno marĩa makorwo makĩbandĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kĩrogo kĩa ũmũthĩ nĩ tuona atĩ thigari iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtũrangĩra nĩcio irathiĩ kũnyita atongoria arĩa twathurire. Tukoria kana thirikari ĩno ngwĩciria nĩ kĩndũ gĩtagwo guoya ĩgũrĩte, tondũ marathiĩ kũnyita mũtongoria ũrĩa andũ mathurĩte, na mũtongoria ũcio andũ nĩ mamwĩhokete. Njuge thirikari nĩ kwenda nĩ guoya ĩgũrĩte, tondũ nĩ ĩronire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua ĩrabotirwo na rĩti igũrũ mũno. Kũu nĩ ĩrona next year mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ itua rĩake rĩgakorwo rĩu aratuire thĩinĩ wa kũrĩa Nyandarua, na nĩkĩo ũrona nginya andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ mambĩrĩirie kuona makona kũndũ kũrĩa kwĩna ũtheri nĩ mwena ũyũ witũ wa opposition, tondũ niĩ ndigĩkorwo mwena wa opposition onakorwo ndĩ mũthathaũri wa ũteti. Mũndũ nĩ arĩ, democracy is there, no niĩ ndĩ mwena wĩgiĩ Mũingĩ mwena wĩgiĩ opposition, tondũ nĩ maũndũ marĩa mũndũ aiguĩtwo President Ruto atwĩrĩire, nĩ atwĩrĩire maũndũ marĩ ma bata mũno. Maũndũ athiaga akerĩra andũ akauga, ta rĩu maũndũ marĩa augaga atĩ nĩ agekĩra mbeca andũ mĩhuko rĩ, ũngĩrora kũndũ kũingĩ ta rĩu Wanjikũ no kũbinyĩrĩrĩka arabinyĩrĩrĩka, kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca ndarĩ. Ũngĩkorwo okorwo nĩ school fees, ũrakora ciana nginya school fees nĩ iraga, nginya ta kũndũ kũingĩ ũgakora nginya ma MPs bursaries matiraneana kana mbeca itirakinyĩra nginya mũndũ egwĩtwo Wanjikũ ũrĩa augaga atĩ mũndũ egwĩtwo wa bikibiki, mũndũ egwĩtwo mama mboga, atĩ nĩ agakorwo akĩona agĩteithĩka. No ũngĩrora maũndũ maingĩ marĩa President Ruto we akoretwo ereire andũ nĩ maratũma mbara ĩno yothe yũke. Ta rĩu ũngĩbenia uge, for example, Gathoni rĩ, wĩre mũtumia atĩ woka nĩ ngakũgũrĩra ngari, ũcoke wae kũgũrĩra mũtumia ũcio no mũgatigana. Na rĩu nĩguo ona ithuĩ ta aikari a Kenya, maũndũ marĩa Ruto atwĩragĩra heaven, no maũndũ marĩa tũrona ekĩte, he has not done even 2%, ndukani akinyĩtie, tondũ ũngĩrona okorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo, sector ya gĩthomo no nĩ baragana ĩrabaragana. Ũngĩthiĩ mwena wĩgiĩ health, mwena wĩgiĩ health sector ĩyo no kũbaragana ĩrabaragana. Rĩu reke tuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩnakĩo thaa ici nĩ guoya ĩgũrĩte, nĩkĩo ũrona nĩ ĩrakora mũndũ ta Kagucia, na nĩ tũrakũmithia gĩko kĩu kĩa gwa kũnyita mheshimiwa Kagucia, tondũ mangĩrambire kũnyita mũndũ egwĩtwo Duale, Duale atwĩtire hiti. Niĩ ũrĩa ndĩrathiĩ handũ, Madam Gathoni, ndakinya na kũrĩa Kiambu, ndathiĩ kũndũ guothe ndĩraceraga, ndaigua andũ makĩgeithania, andũ akũria andũ mũrĩega, tũrerwo mũrĩega hiti ici. That is the language, tondũ mũndũ egwĩtwo Duale nĩ aririe mĩario ĩtarĩ mĩega kwĩta aikari a kĩrĩma hiti. Kũu no nyende kuga mĩario nĩ mĩario mũndũ ũrĩa mangĩragerire wa mbere, mangĩragirire mũndũ egwĩtwo Duale, tondũ mĩario nĩ yarĩ mĩario mĩũru mũno, mĩario ya gũkorwo ĩkĩnyararithia rũrĩrĩ rwitũ, na nĩ mĩario ĩyo nĩ mĩario ĩkĩrũkĩte ĩno ya atĩ mũndũ egwĩtwo mũmbunge wa Kagucia atĩ nĩ araririe mĩario ĩna ĩtarĩ na ũritũ, kuga atĩ tũtigathura President Ruto rĩ. Marĩ mabĩtia marĩkũ macio mũndũ egwĩtwo Kagucia ekĩte? Mabĩtia marĩa tũngiuga ũrekĩte rĩ, mũndũ egwĩtwo Duale ekĩte nĩ manene gũkĩra maya Kagucia arakorirwo agĩka. Na bwana Muciri, tũrĩ o hau, president nĩ arakiũkire na ararĩria bũrũri na arakorwo akĩheana kĩoneki kĩrĩa arauga etĩkĩtie gĩgũtwara bũrũri wa Kenya gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ta rĩu maũndũ macio watarĩria maingĩ wauga matirathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ araugire egwĩta a Kenya makorwo makĩaranĩria nĩgetha bũrũri ũthiĩ na njĩra ĩmwe wĩ hamwe. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra, kana woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ wa ndũmĩrĩri ta ĩyo ya president? Atirĩrĩ, madam Mathoni Gathoni, no nyende kuga atĩrĩrĩ, President Ruto kwĩra andũ ũhoro wa Vision 26 2060 rĩ, ũndũ wa mbere nĩ ambĩte akabingia kĩoneki kĩrĩa atwĩrĩire twerĩtwo mũndũ agĩtwo Kĩbaki gĩa 2030. Ona andũ aya arerĩra vision ya 2060 rĩ, magakorwo makuĩte, ũkorwo matirĩ na ndawa, ũkorwo matirĩ na irio. Koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ ambe abingie kĩoneki gĩa 2030, andũ makorwo na irio, andũ makorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩgetha magagĩkinya 2060, tondũ 2060 no mage gũkinya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maragerera. Koguo no nyende kuga mũndũ egwĩtwo President William Ruto, kĩoneki gĩkĩ arauga gĩa 2060 rĩ, ũndũ wa mbere nĩ ambe abingie kĩoneki gĩkĩ gĩa 2030 kĩrĩa gĩatigire kĩa launchwo nĩ mũndũ egwĩtwo our former president, mũndũ egwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ, na hurũkia ũhoro. Njuge thirikari ĩno ndĩrona ũndũ ona ũmwe ĩngiuga atĩ no ĩrĩre andũ kĩoneki kĩu gĩa 2060 kĩrĩa tũtarĩ ona tũrakuhĩrĩria kwa gĩkĩ gĩa 2030. Ũngĩrora tuge bwana ũngĩrora, sorry, Madam Gathoni rĩ, ũngĩrora kũndũ kwingĩ nĩ mathĩna matheri makoretwo kuo. Mathĩna maya rĩ, nĩ ambe amecirie, nĩ atige gũtwĩrĩra kĩone kũndũ kũnene. Ta rĩu ndũngĩciria atĩ uge, for example, uge nĩ ũkũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo ndege kana ngari, na ndũrĩ ũragũra nginya baithikiri. Nĩ twambe tũgũrĩrwo baithikiri, nĩ twambe tũgũrĩrwo nduthi, tũgĩgakinya kũgũrĩrwo ngari na ndege, tondũ ũndũ wa mbere nĩ aya arũma ngima nene gũkĩra kanua, tondũ barĩa tũrĩ thaa ici, mathĩna marĩa twĩ namo thaa ici ti magwĩciria ũhoro wa 2060, nĩ magwĩciria ũhoro wa 2030, nĩgetha maũndũ mathĩna maya marigicĩirie Wanjikũ maratũma one mathĩna maya makwĩrwo ndagathurwo 2027 rĩ, mathĩna maya makorwo at least nĩ ambĩte kũmabingia, nĩgetha ahote gwĩciria ũhoro wa 2060 ĩno tũrerwo ũhoro wayo. Yes. Na kũringana nawe, nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ hihi ĩkoretwo kuo ĩrĩa ĩtũmĩte wauga nĩ eranĩire ciĩranĩro nyingĩ iria citahingĩte? Twarĩ na kĩoneki kĩu kĩa mwaka wa 2030, kũrĩ o maũndũ tũtarĩ twakinyanĩria. Mũhĩnga mũnene ũrokĩra ha? Ũndũ wa mbere, na no nyende kũria ateti, tondũ ndĩkĩrwo mũteti, no nyende kũmera rĩrĩa ũrarĩra andũ Maundu maria ugwika ta ruku gwakwa Baragwi kuria ndiretie giti kia MCA, maundu maria urerira andu wi muteti ri, reke wirira andu maundu uramenya we ni ukabota kumabingia. Tondu thina munene ni ati mundu egwitwo president nayo twagurire kioneki giake, tondu kwarira mundu mwena wa opposition wa uria watongoririe mundu egwitwo Raila Odinga, wala mathiaga githurano nake, ungirora mwena ucio na mwena uyu twagurire kioneki kia mundu egwitwo President William Ruto, tondu kioneki giake nakio okite nakio na njira ya kuguciriria andu muno. Wiguite tari mundu wa nduthi aiguite igana ria thukumaga neguthukuma magana make matano muthenya ri, neguguthura mundu ucio tondu ni arigua mbeca iria aronaga o muthenya gĩrĩkia aronaga 200 nĩ arĩonaga 1000 neguthura mundu ucio. Riu kindu kiria muno muno kĩathire na mbere kana kĩatũmire mundu egwitwo President William Ruto mathina maya mothe mamũkĩrĩre rĩ, nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa kana kĩoneki kĩrĩa araonchire rĩ, ona ndĩkĩachivĩte even ona tũtingiuga ndakĩachivĩte even at least ona ndachivĩte 10%, achivĩte less than 10% tu maũndũ tũrĩa tuothe eranagĩra, tondũ athiaga ũkigua kaũndũ karĩa andũ ũkona ai mundu ndinge muthura kumbe muturire wakwa no ucenjie. Wanjiku muno muno mathina maria akoragwo namo endaga gucenjerio muturire. Ukirira andu ta muteti ciugo kana ukira andu kaundu karia urenda kumekira ri, mere kaundu karia urathi kumekira kandu uramenya ni uka achieve, tie kumerera maundu manene, tondu thina wa thirikari, thina uria wakioneka wa thirikari ino kana thina uria uratuma maundu maya maigukinyanira ni undu wa maundu maria aranagira. Kaba angĩaranĩire maundu manini maria angĩamenyire we nĩ ku achieve, tondu ũngĩrora ta rĩu wĩrĩte mũndũ atĩ wĩrĩte mũndũ wa bikibiki atĩ nĩ ũkũmũcenjeria mũtũrĩre, nĩ arona yes neguthura tondu nĩguo nĩkũmũcenjeria mũtũrĩre. Wĩrĩte mama mboga negũtiĩ gũtinangia thũkũma mũtũrĩre wake wambatabatĩre kidogo rĩ, nĩ arona mũtũrĩre wake nĩ ũkwagĩrĩra. Koguo thĩna mũnene wa gũkorwo atĩ kĩoneki gĩkĩ kĩa kana maũndũ maya thirikari ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ĩranagĩra, maũndũ matakinyanĩire, maũndũ marĩa augaga nĩ gwĩka. Gũtirĩ kaũndũ na kamwe tũngiuga achivĩte tiga o kũraga ciana. Ũndũ ũrĩa achivĩte by the way nĩ kũraga ciana. Ũndũ ũrĩa again achivĩte nĩ gũkorwo ĩkĩnyita ta Kagucia ũrĩa aranyitire mũndũ egwĩtwo Kagucia, ũkigua mũndũ nĩ areka atĩ ta rĩu ndekĩra kĩgoti kĩa ngirini ngakorwo nĩ ndanyitwo, okorwo nĩ ndoneka njĩkĩrĩte kĩndũ kĩa DCP ngakorwo nĩ ndanyitwo. Ndaria mĩario ĩrakorwo atĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩ kirira thirikari nganyitwo. Riu no nyende kuga atiriri, democracy is there, kana twina democracy thiini wa bururi witu wa Kenya. Reke nie okorwo ni njike taru kigoti, okorwo ni gwikira kigoti ni njikire kigoti kia ngirini, ni njikire kiria ndirenda gwikira kuringana, tondu ungithi kwendia nyanya Madam Gathoni ri, ungithi kwendia nyanya ugura nyanya iria ukwenda. The same thiini wa political, nie ri ni njitikirwo ngure nyanya ira kwenda, ndenda guthi mwena wa DCP nĩ thiĩ, ndenda gũthiĩ mwena wa UDA nĩ thiĩ, no rĩu nĩ ndige atĩ tondũ nĩ ndathiĩ mwena wa UDA rĩ, nĩ ndiĩ kũingĩrĩrwo tondũ nĩ ndathiĩ mwena wa UDA, nĩ ndiĩ kũingĩrĩrwo tondũ nĩ ndathiĩ mwena wa DCP, niĩ nĩ njĩtĩkĩrio nĩ support mwena ngũ support na ndiĩ kuohoyo. Ũguo tũrona atĩ mũndũ athiĩ mwena ũrĩa thirikari ĩtarenda akanyitwo. Kũu no nyende kuga niĩ ta niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa kĩama kĩa DCP, na niĩ nĩ njĩtĩkĩrio kana mũndũ ũngĩ nĩ etĩkĩrio gwĩka kaũndũ karĩa we angĩenda gwĩka, tondũ democracy thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ kwĩyaria, mũndũ gwĩka maundu maria we angienda gwika, no ti gukorwo ati weka kaundu gaka ureka karakorwo ati ni karokea thirikari ni urahurwo kana ni urakorwo ukiagagio. Yes, thank you muno, thank you muno bwana Mushiri Karuri ni mawoni maria urathie na mbere na gutuhe thiini wa tabarira ya uge waku, na ni ngatho onawe mwiroreri-ini guthie na mbere na guikarania na ithuĩ. No tugukorwo tugiuka matura-ini kwaraniria nawe kugerera andiki aitu a mohoro, no kwa ihinda riri twitikirie twambe tuikirie o hanini turugie ithaa twacokereria tũgũcokereria na mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimo Joseph. Mwaka ũyũ kinyũkie ikinya rĩa kwĩgwatĩra kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na tĩri. Mũthenya wa kana tarĩki 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria 1:30 cia rũcinĩ, nyitanĩra na arũgamĩrĩri a Top Care Lands Kenya, Mr Peter Mofuri Gĩcũkĩ, Mr James Macharia Gĩcane, Mr Amos Karuri, magũkinyũkithia ikinya gwa ikinya mĩtaratara ĩrĩa ũngĩrũmĩrĩra nĩguo kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. Itia mwarĩ sawa no umenye savi wendere handu hega. Ona mathina maria urehete ni gutua andu anja na ciana ciaku Vedika. Riu we ni wona maumirira ni mariku. Riu niki urauga? Uria ndirageria kuga ni ati thaa ici no tuge ati ndari handu hega. Ũtuĩke skiza tu ya thimũ yaku. Ũgwĩka atĩa? No ũndũ mũhũthũ, ũkũhihinya star 811 star 383 hash. Na ũririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Thengiũ mũno mũndũ ũgĩtwo Gathoni wa Njihia na Gĩcimo Joseph. Ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia na ndĩkĩrĩ haha na mũtongoria wa andũ ethĩ, ũmwe wa atongoria wa andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, tũkĩgeria gũthathaũra mĩario kana ndũmĩrĩri ya president ĩrĩa ĩrĩga kũrekereria na mũno makĩria tũkĩmũrĩka ũhoro wa kĩoneki gĩake kĩa mwaka wa 2060. Hihi ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV, no wambĩrĩrie na marĩtwa maku tũtarĩrie hihi ndeereti ya president wamĩoire atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Hezbon Okoth na ndĩ mũikari wa gũkũ Laikipia, gũkũ Nyahururu, na still ndĩ ũmwe wa atongoria wa youth wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Laikipia. Na njoke njuge president nĩtuonire juzi akĩaria ũhoro wa gũkorwo agĩtindĩka bũrũri ũyũ nginya 2060, no ngacoka ngauga ndĩta mũtongoria atĩ kĩrĩa maũndũ macio enamo bado thaa ici kũringana na economy ya Kenya thaa ici tũtingĩhota gũkorwo gũkinya kũu, tondũ warora maũndũ maingĩ nĩ marũgamĩte. Ko he project iria akoretwo agĩtanya maybe gũkorwo akĩrĩkia kahinda karĩa agũkorwo e gĩtĩ-inĩ, ũrakora project icio ciothe nĩ ndũgamu. Na warora nginya ũhoro wa economy ya Kenya thaa ici ĩrĩ o thĩ mũno, tondũ ũrakora andũ no gũkomba marakomba. Koguo tũtingĩthiĩ Vision 2060 tũtarĩ tũrageria kũhingia marĩa me gũkũ thĩ. Na thaa ici ona warora korwo nĩ mwena wa affordable housing ũrakora nĩ ciarũgamire, ũrakora mwena wa barabara ingĩ eranĩire gũkũ Nyahururu na kũrĩa kĩrĩa Rumuruti ĩgĩthiĩ Nanyuki, barabara yothe ici nginya nĩ ndũgamu. Warora thibitarĩ ici citũ thaa ici ciothe thaa ici cirĩ ona mathĩna. Warora nĩ mwena wa SHA ũrakora andũ no mararĩra. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiĩ 20 Vision 2060 tũtambĩte kũhingia maũndũ marĩa marekĩka. Na thaa ici warora nĩ atwĩrĩte ũhoro wa gũthiĩ Singapore. Juzi nĩ augĩte ũhoro wa gũthiĩ Singapore, akiuma Singapore akiuga na gũtũtwara Norway. Rĩu thaa ici ningĩ arauga nĩ ta gũtũtwara Vietnam. Ona rĩu ona Vietnam ĩyo thaa ici tũtingĩhota kũmĩona. Koguo niĩ kĩrĩa ndĩta mũtongoria njuge thaa ici tũrĩ o hanene mũno na abataire ambe arutĩre andũ wĩra nigetha tumenye kana tũgũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Na hihi rĩrĩa president ekwaria ũhoro wa Singapore, Vietnam na kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ta arageria kũringithania bũrũri wa Kenya na mabũrũri macio? Kĩrĩa ndĩrageria kuona tondũ nĩ makoretwo magĩka atĩ makiuma nja, na thaa ici ngĩrora nĩ arona thaa ici kũringana na ũrĩa Akenya nĩ arakaru mũno. Koguo niĩ ndĩrona hakwa ingĩũrio ndĩrona ta marenda kũrehe kaũndũ angĩhota kũgarũra maybe katiba nĩgetha ĩkorwo president maybe ndaracagũrwo nĩ raia, ĩracagũrwo kuma kũrĩa bunge. Koguo nĩ maũndũ ta macio arageria gwĩka atĩ kũringithania na mabũrũri marĩa ma nja ũrĩa makoretwo magĩka nĩgetha akorwo akĩenderea na gũikara wathani-inĩ ũcio. Na hihi president akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno nĩona mwaka tũkĩte nĩ mwaka wa 2027, twerekeire gĩthurano kĩnene, hihi nĩona maũndũ macio tarĩ nĩ time rĩ kana nĩ kũgeria kũ divert attention? Niĩ hakwa ingiuga nĩ kũgeria kũ divert attention, tondũ one thing maũndũ maingĩ nĩ abĩrĩte. Rĩu arageria kũrehe kĩũndũ kĩrĩa gĩgũtũma Akenya makorwo na hope nĩgetha ahote gũkorwo agĩthurwo rĩa kerĩ. Koguo president njuge hakwa bado nĩ abĩrĩte. Koguo kĩrĩa angĩka nĩ ambe ahingie ciĩranĩro iria kana manifesto iria mokire nacio mesta Kenya Kwanza makorwo makĩhingia nĩgetha tuone kana diversion ya gũtũtwara Singapore kana kũrĩa kũngĩ yambe ĩwĩke atĩ yambe ĩkorwo nĩ gũthira nĩgetha ambe arutĩre andũ wĩra. Tondũ rĩu ũrakora nĩ andũ areka atĩa, arageria kũroria mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha makorwo na hope nake. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ndikwenda kuongerera ona kana kũrutaruta kũringana na uge wa Hezbon Okoth maũndũ marĩa auga na akĩrũgamĩrĩire andũ ethĩ kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia. Na handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ kwa taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio muno Mwangi nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Ndĩrĩ o haha na Kamau na Ngatia na nĩ mwakĩiguĩra uge wa aikari. Koguo mũgambo nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwa ndagĩka ĩno? Andũ matirenda, ndĩraigua maraigua andũ aingĩ marauga maiguire o euro euro, yani kũringana na mũingĩ, kũringana na ũrĩa ndĩraigua kuma Vietnam nĩ tũgũthiĩ Vietnam na nĩguo tondũ rĩrĩ ũngĩthikĩrĩria rĩ, rĩrĩa waheo wĩra ũbatiĩ kũruta wĩra, na nĩkĩo Akenya aingĩ mena thĩna na mũthamaki kwa ihinda rĩrĩ, tondũ already hena wĩra twamũheire, already he kĩoneki atwendeirie na tũkĩmũthura nĩ ũndũ wakĩo. Na koguo kĩrĩa andũ makoretwo makĩenda kuona kuma kũrĩ we ti ciĩranĩro kana cioneki ingĩ makĩria, makoretwo makĩgeria kuona ici watũheire na tũgĩgũthura ũkinyĩtie hana, ũracitwara na njĩra ĩrĩkũ. No rĩu angĩkorwo mũthamaki kuma mwaka wa mbere athurwo akambĩrĩria kũmwĩra nĩ ngũmũtwara hana, akauma hau akamwĩra nĩ ngũmũtwara hana, magereire hana, rĩu hau rĩ nĩ aumire nĩ atweheretie kwa gũthiĩ kwa mabũrũri ta Singapore na Russia ĩrerwo kana Vietnam ĩyo twaigua kuma kwĩ mbeũ njĩthĩ ĩyo. Rĩu arenda gũtwara 2060. Rĩu andũ nĩ makinyaga handũ makanoga. Ũngĩtũra wĩragĩra andũ cioneki thutha wa ingĩ rĩ, na ona ici wamahete ndũrahingia rĩ, andũ nĩ makinyaga handũ na makanoga, makauga atĩrĩrĩ, handũ ha cioneki nyingĩ rĩ, amba ũhingie maya, amba ũithĩranie maya wĩnamo. Ndũngĩkorwo ũretia o irio na ona iria wĩnacio metha-inĩ ndũrĩ ũrarĩkia. Na njuge atĩrĩrĩ, riboti ici no cia kũrĩa mũingĩ mbeca. Gĩcimo Joseph, nĩ gũkoretwo kwĩna riboti nyingĩ mũno kuma rĩrĩa thirikari ĩno yokire. Nĩ mokire na makĩambĩka kamĩtĩ ya gũthuthuria ũhoro wa borithi ĩrĩa yarũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Maraga, na makĩruta riboti. Magĩũka makĩambĩka kamĩtĩ ĩngĩ yarĩ ya kũrora ũhoro wa CBC na ĩkĩheo mbeca. Agĩcoka akĩambĩka kamĩtĩ ĩngĩ ya Nandiko, agĩcoka akĩambĩka kamĩtĩ ĩngĩ yarĩ ya kũndini na ũhoro ĩno wa gender, ũhoro wa two third gender rule. Kamĩtĩ ici ciothe rĩ, no mbeca na cai witũ manyuaga kũrĩa ũguo rĩrĩa mathiĩ mĩcemanio ta ĩyo. Ũkĩũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mendekithia marĩa mothe kamĩtĩ ĩno ĩrehete rĩ, nĩ marĩkũ mahingĩte? Kamĩtĩ ĩyo ya Maraga rĩ, nĩ yokire na nĩ riboti ĩrĩa twaheire mbeca ta bũrũri, tũkiuga gĩthiĩ mũtũhe mendekithia, nĩ ha makinyĩtie. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũthamaki witũ kana president wa Kenya rĩ, ehaha agĩtwĩra nĩ kamĩtĩ ĩngĩ makwambĩka ya kũrogota mawoni makĩria magũtwĩra ndeto cia 2060. No ũgakora atĩrĩrĩ, mawoni marĩa mothe kana kamĩtĩ iria ciothe tũkoretwo tũkĩhe mbeca nĩgetha irehe mawoni ma gũthondeka bũrũri rĩ, gũtirĩ wagĩrĩru tũrona. Riboti icio cioyagwo igateo rungu rwa kabati kana itũraga na rũkũngũ, maratathi macio matũraga na rũkũngũ, na no mbeca cia Kenya irahũthĩka. Tũkauga atĩrĩrĩ, tũtige ũitangi wa mbeca. Already mũkenya nĩ aramenya thĩna ũrĩa enaguo. Ndaigua andũ a Nyandarua makiuga atĩrĩ, waru ciao rĩ nĩ gũthira irathira, marenda marorerwo waru, matirĩ ũhoro wa 2060 na euro icio irerwo. Mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, andũ angĩ marauga atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna wa thibitarĩ kana ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũrorerei ũgima wa mwĩrĩ, tigana cioneki ici ũratwĩra nene nene, harĩa kĩratũ kĩratũhihinya nĩ haha. Abo ũtũgũrĩre kĩratũ kana wararamie kĩratũ, no haha nĩho kĩhinyĩrĩire. Tiga gũtwĩra atĩ twĩ sawa, tũtige na kĩratũ tũgũre igoti. Na rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra. Gũtirĩ gũthikĩrĩrio mũkenya arathikĩrĩrio, na ũgakora thirikari ya ihinda rĩrĩ ĩna thĩna mũingĩ mũno na mũikari, tondũ ndĩrahingia wendi kana mendekithia marĩa mũingĩ ĩnamo, ĩrahingia kĩrĩa kĩ meciria-inĩ mamo. Na nĩguo angĩkorwo we nĩ wathikĩ-, niĩ ndathikĩrĩirie riboti ya president yarĩ ya ndagĩka 37, ndathikĩrĩirie kiugo wa kiugo. Ũkarora atĩrĩrĩ, riboti ĩyo wamĩthikĩrĩria ma ĩ out of touch na reality, ndĩrĩ ona ĩrahutia ũhoro wa ground. Na rĩrĩa ndamĩthikagĩrĩria ũngĩmenya atĩrĩ, mami ekũrĩa Kamwago ndangĩhota gũtaũkwo nĩkĩ president wa bũrũri aratwĩra. Na nĩ ũĩ bwana Gĩcimo, rĩrĩa mũthamaki kana president akũruta ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri rĩ, akoragwo akĩarĩria nginya mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthomu, abatiĩ gũkorwo akĩarĩria mũkenya wothe harĩa arĩ. Na koguo ndũmĩrĩri yake rĩ, akĩrĩkia kũiga microphone thĩ, no nginya mũkenya ndakauge no euro euro araiguire, auge atĩrĩ, tũraiguire mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na nĩ ũhutĩtie na njĩra fulani rĩ, nĩ araũgwetire. No athikĩrĩrie thĩinĩ wa riboti ĩyo bwana Gĩcimo, gũtirĩ mũkenya ndĩracemania nake nginya ũmũthĩ ũyũ arakwĩra nĩkĩ kĩarĩrĩirio mũthenya ũcio. Koguo no rĩera tũrererwo, no ũrĩa kairĩtu kathiaga kũguo kerwo nĩngagũtwara kuna, nĩngakũgũrĩra meri na ndege, wahikia tũikaikare mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ngũtware anga kwa mweri. No ũcio cioneki icio tũraheo nĩ mũthamaki, na andũ matirenda rĩu cioneki, marenda deal na ground. Ngatia, ũngĩrora wega thĩinĩ wa priority iria president angĩkorwo nacio kũrĩ bũrũri wa Kenya, ta rĩu kũrĩa kwanyu Laikipia, nĩ maũndũ marĩkũ aikaria a Laikipia mangĩenda kũigua? Thank you. Ngwĩre Gĩcimo, ngwĩre ũndũ ũrĩa andũ a Laikipia mangĩenda mũno mũno mũno, na ũrĩa andũ thaa ici marahinyĩrĩrio nĩguo, nĩ ũhoro ũrĩa twerĩirwo ũhoro wa Vision 2030. Na nĩguo tũkamba tũgakorwo atĩ andũ mena health care njega. Ta rĩu kũrĩa gwitũ, wathiĩ wathondekwo thibitarĩ, ma ũkuma ndawa ũrĩgũra na kũrĩa nja. Na nginya ca ici tũrarĩha, Ũgũthiĩ ũrĩhe harĩa ũguo, no bado ũrĩcoka ũthiĩ ũrĩhe SHA, okorwo nĩ ma scan, ma CT scan, ũrĩthiĩ thibitarĩ ingĩ cia andũ kĩũmbe, ũcoke ũcokie result thibitarĩ cia andũ. Koguo thibitarĩ icio, okorwo nĩ ta health system, icio nĩ njũru mũno, na arĩ korwo nĩcio mũthuri ũyũ aratũrorera, president ũyũ witũ. Barabara, indo iria ciarĩ under Vision 2030, barabara kũrĩa ũguo nĩ njũru biũ. Kwĩna barabara ĩna harĩa haitũ ya kuma na harĩa ũguo makutano, ũkĩgerera ũguo na hau Gofet, ĩihũire marima, nĩ mũgũnda mũtheri biũ. Ona kwĩna mwanake tũgũthika wiki ĩno tũraingĩra, wiki ĩno tũingĩrĩte, tondũ arathire kweherera irima, aracemania na ngari nayo ĩramũhũra hau. Barabara nĩ njũru biũ, kũndũ kũu nĩ gũthũku mũno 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 mũno. Barabara cia gwitũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũguo. Okorwo nĩ kĩndũ ta gĩthomo, Gĩcimo Joseph, gĩthomo nginya thaa ici, nginya arĩa mararĩkirie, no tũrengĩrwo WhatsApp group twĩke harambĩ nĩgetha andũ acio mathiĩ ima university. Na nĩ ũrakĩiguĩte nĩkĩo ndĩrauga no kwĩrĩrwo tũrerĩirwo atĩ andũ arĩa othe mararĩkirie othe nĩ makũheo free, nĩ magũsponsor gũthiĩ education, gũthiĩ higher tertiary education, universities na colleges. Acio nĩ catered for, na thaa ici no harambĩ tũreka nĩgetha ciana citũ ituĩke cia gũthoma. Mũtũrĩre thaa ici nĩ mũritũ biũ, kwanja kwĩ mwananchi wa kawaida, mũno mũno kũrĩa gwitũ, tondũ nĩkuo ngĩrĩ. Na niĩ nĩ ngĩkwĩraga kaingĩ, niĩ kũrĩa ndĩ mũndũ wa kawaida, ndĩ njeci ya boda. Koguo niĩ kũrĩa ngĩkua na nduthi, mũtũrĩre ũrĩa ũtũhihinyĩte, ndĩrakwĩra nginya ona kwĩgũrĩra kĩndũ ĩrakorwo nĩ hinya mũno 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 mũno. Mũndũ wa kawaida kwĩrũgamia ũguo, nginya gũkorwo ithuĩ, kwanja ithuĩ yuthi, ĩgũkorwo atĩ nginya nĩ ũrakĩhota gũkĩrũgamia family, nĩ ũrarĩha bithi ya ciana, no guoko kwa Ngai kũhũthĩkire. Bũrũri ũyũ, atongoria arĩa mekuo na thĩna wao nĩ atĩ matũraga matwĩragĩra gũtwĩrĩra gũtwĩrĩra gũtwĩrĩra, maratũma nginya ithuĩ tũkĩenda gũcenjia bũrũri ũyũ, tũkĩhoya ũtongoria, tukamba kũhũrwo na iboko ciao, tukambia kwĩrwo na ithuĩ tuoka kwĩrĩra andũ o maũndũ marĩa meragĩrwo, tondũ andũ aya matirĩ mahingĩrio, matũraga mahenetio, tũtũrĩte tũhenetio. Na nĩkĩo ũronire nginya ona rĩu Vision 2060, ũma nĩ atĩ nyamũ ĩyo no maheni, tondũ angĩkorwo Vision 2030 tũtirĩ tũrakinya. Wathiathia na hau ũkĩenda ũngĩthoma thoma ũhoro wa Vision 2030, ngĩrĩkĩrĩria, Gĩcimo Joseph, nĩ atĩ na noho haha ngwendaga kũhutĩrĩria hanini ũhoro wa security na kaũndũ karĩa gakũhanĩkĩte kĩroko mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ta rĩu na kũrĩa gwitũ harĩa wĩyũmĩrĩrie, nĩ twarucire kana ga kairĩtu gakĩnyitwo kĩa hinya, kana ka mĩaka 9, gakĩrĩpwo. Cira ũcio ndũrĩ ũrabuatĩrĩrwo. Harĩa ũguo ahetũka hau na rumoro, he kairĩtu kangĩ bado ka mĩaka 11, cũrio nĩ kwĩrĩga gũthikwo, kairĩtu karĩ ka mĩaka 6, nako kanyitirwo kĩa hinya na gakĩũragwo. Na thirikari ĩno ũraigua ũguo ndĩrathiĩ gũkĩta maũndũ ta macio ũguo, no yũkire kũhũthĩra maũndũ marĩa mangĩ marĩa matarahutia mwananchi wa kawaida. Koguo ithuĩ na andũ na mũikari wa Laikipia, ũndũ ũrĩa wothe angĩenda, ũndũ wa mbere nĩ maheni mathire na twĩkĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkĩrwo, marĩa maratũhutia ta mwananchi wa kawaida. Angĩra address kĩ kũringana nawe? President, ũndũ ũrĩa angĩrambire gwĩka mũnene mũno nĩ kwamba ambe arore na maikare na andũ ake, marore kana Vision 2030 nĩ nginyanĩru kũringana na ũrĩa yagĩrĩire. Na angĩrambire aikare ũguo, nĩ angĩrambire one thaa ici bũrũri, ona thaa ici mwaka-inĩ ũrĩa ũrĩ, nĩ angĩronire twĩ thutha, twĩ kĩndũ ta 2015. Koguo korwo nĩ angĩrambire gũikara thĩ kamũira okĩte kũhingũra kanua kwĩrĩra andũ ũhoro wa 2060, ambe aikare arore bũrũri na ũthime, aone, awĩikie ratiri-inĩ, one harĩa tũrĩ. Ũndũ ũrĩa angĩrambire gwĩka, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũgeria kũ rectify nĩgetha bũrũri narĩ tũkiume 2015 tũgĩũke narĩ 2016, tondũ bũrũri mĩaka nĩ mĩthongu, no thutha kĩmaendeleo twĩ thĩ mũno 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 mũno. Kana hihi agĩkĩritae nĩgetha tũgĩke general election tũkĩambie ũndũ. Kamau, kũringana nawe, president nĩ maũndũ marĩkũ angĩrahutirie, marĩa marakĩhutia nginya mũingĩ, nginya Wanjikũ harĩa thĩ, tondũ tũhana ta tũratwarwo na gũkũ, no andũ me haha? Yeah. Na nĩguo ndakwĩra, Wanjikũ thĩna wake nĩ ũrĩkũ? Nĩ athomithie ciana, athiĩ thibitarĩ akore ndawa, thibitarĩ cia mũingĩ, ti cia andũ binafsi. Wanjikũ agĩtwara irio ciake thoko akore barabara nĩ njega, na economy ĩthondekwo ĩkorwo ĩ njega. Na macio nĩmo maũndũ Wanjikũ arenda kũigua. Gũkũ kũngĩ gwa 2060 rĩ, no nĩ egwĩtwara, tondũ twakĩrĩ kuo nginya 1960, kwarĩ ona andũ. Ũmũthĩ twĩ 60 years after, kũrĩ ona andũ. Rĩrĩa twa ti 2060, 1960, rĩrĩa tuonaga wĩyathi ta bũrũri rĩ, kwarĩ ona andũ marĩ kuo, na bũrũri nĩ ũthiĩte nginya harĩa ũkinyĩte. Koguo kĩrĩa niĩ ndĩratanyĩte kũigua mũthamaki akiuga nĩ rĩrĩ: Kĩbaki ũcio warehire nyamũ ĩyo Vision 2030 rĩ, ũndũ ũrĩa andũ a Kenya mamũririkanagĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ gĩthomo gĩa burĩ. Atigire gĩthomo gĩa primary gĩ burĩ. Na Vision 2030 kĩoneki gĩa kĩu kĩarĩ atĩ gũgĩkinya handũ bũrũri wa Kenya mwana agathiaga agathoma nginya university atarĩ arĩha, atakũrĩha cukuru, atakũrĩha bithi, kana atagũtiga thukuru nĩ ũndũ wa kũremwo kũrĩha bithi. Koguo rĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta oka rĩ, agĩ subsidize kĩrĩa gĩthomo gĩa secondary. President Ruto oka rĩ, akĩeheria subsidy ĩyo ĩrĩa yarĩ ĩkĩrĩtwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo akĩamba agĩtũcokia na thutha ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ na mbere, to kĩoneki kĩarĩ thukuru yothe mwana agĩthiĩ gakorwo ĩ free. Nĩ oka nĩ eheria subsidy ya gĩthomo gĩa secondary, secondary ĩkĩambata na igũrũ. Thaa ici ũguo tũkĩaria rĩ, mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ maingĩ. Wathiĩ thibitarĩ-inĩ citũ cia mũingĩ ta kũrĩa gwitũ Naikuru, he mbica irathiaga na mbere, andũ mathiĩte makarara thĩinĩ wa harĩa andũ magĩtagĩrĩra nĩgetha maheo motungata, makarara hau gũgakĩa tondũ gũtirĩ na motungata. Wathiĩ kuo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrigitwo thĩinĩ wa kaunti ya referral hospital ya Naikuru, ũthiaga ũkaribarwo kũndũ kũngĩ, yani ĩtuĩkĩte nĩ ya kũribaa. Na no umenye rĩu kũu nĩkuo andũ mabatiĩ gũkorwo makĩribarwo gũthiĩ. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, mathiĩ wathiĩ kuo nĩkuo kũru makĩria ona gũkĩra dispensary, to nginya ndawa ndũngĩona thĩinĩ wa thibitarĩ icio. Koguo angĩrokire arie ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ, atwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa universal health coverage ĩno rĩ, tũkũmĩka atĩ nĩgetha ĩgacĩre, nĩgetha mũndũ wa Njoro athiĩ thibitarĩ ya Njoro rĩ, nĩ akũrigitwo. Gũtirĩ bata mũndũ akaumaga Njoro agathiaga Naikuru nĩ ũndũ wa matungata angĩona Njoro. Atwĩre nĩ atĩa thirikari yake ĩgwĩka nĩgetha mũndũ wa Njoro akarigitwo Njoro. Acoke atwĩre atĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ tondũ nĩ kĩrathiĩ gĩkĩremaga rĩ, na he riboti yarutĩtwo mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria atĩ makĩria ma arutwo 50,000 arĩa manyitĩte C plus and above, andũ ma qualifyĩte gũthiĩ thĩinĩ wa university na colleges rĩ, ona matia applyire to matirona bata wa gũthiĩ ku apply, to marora kũrĩa maumĩte rĩ, matirona na aciari ta magũtobora kũmathomithia nĩ ũrĩa gĩthomo gĩthiĩte na igũrũ. Koguo niĩ nĩ ndĩratanyaga mũno mũtongoria wa bũrũri nĩ angĩrorire hau arore financing ya university citũ na ũrĩa ĩhana, amĩrekebishe nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, Gĩbakĩ nĩ atigire primary ĩ free, rĩu niĩ ũrĩa ngwĩka rĩ, ona ndagagĩthiĩ secondary uge junior secondary nĩ gũtuĩka free tondũ ĩkĩrĩ thĩinĩ wa primary. Thaa ici rĩ, mwana ta kũrĩa nyumĩte gwitũ Njoro rĩ, junior secondary mararĩha 3,000 o tamu o tamu o tamu, na matirĩ na bursary. Ĩyo icio nĩ 9,000 na gũtirĩ bursary ya junior secondary. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, ciana ciothe iria irakinya junior secondary rĩ, aingĩ nĩ kũrĩithia mararĩithia ng'ombe cia andũ kũrĩa icagi-inĩ, tondũ mũciari ndarĩ na 3,000 cia kũhe ciana, to kũrĩ na ciana 2 kana 3 na 2 ciĩ thĩinĩ wa senior secondary school. Wakora rĩu no maikarire na ciana, ta rĩu ndĩna mũciari ũmwe kũndũ gwĩtwo Piave Njoro, ena ciana ciake ciothe 4 mũciĩ nĩ kũrĩithia irarĩithia, tondũ ũmũthĩ ũyũ nginya kũingĩra cukuru no hinya marĩhi nĩ macokire nginya primary school. Wathiĩ korwo nĩ junior secondary ĩyo rĩ, mũciari ũcio ndarĩ na wĩra, nĩ mũrwaru, ndangĩhota ona irio nĩ kũheo araheo nĩ andũ itũra. No ũgakora atĩrĩ, ciana ciothe ciake ciothe 4 rĩ, araikara nacio hau nĩ kũrĩithia irarĩithia, irathiĩ nake ibarũa nĩgetha mone nginya gĩa kũrĩa. Koguo niĩ mũthamaki president ndangĩrarĩria ũhoro wa euro, kĩrogĩrire angĩrokire arie ũhoro wa mũtumia ta ũcio wĩna ciana ciake ciothe 4 mũciĩ na ndarahota gũthomithia tondũ ũrĩa gĩthomo gĩthiĩte igũrũ. Maũndũ ta macio nĩmo tũreragĩrĩra kũigua bwana Gĩcimo. Na ngatia tũtanathiĩ gwĩ Gathoni, nĩ ĩrarĩ time rĩ aregire gũka na kĩoneki gĩkĩ athurwo mwaka wa mbere kana wa kerĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ arauga mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Thank you, thank you. Nĩ tondũ areciria atĩ andũ a Kenya thaa ici nĩ aritu. Areciria Kenya tũrĩ o harĩa Akenya marĩ o harĩa ere rĩa 2001 ere rĩa ya Moi, nĩho areciria nĩho agũ control wa Kenya, atĩ nĩ agũka na mũico mũico okerĩre andũ na okerĩre andũ maũndũ haha ũguo. Na reke ngwĩre Gĩcimo Joseph haha ũguo, okorwo he kĩndũ gĩtũrakarĩtie ithuĩ ta aikari a Kenya nĩ kwĩragĩrwo, tondũ no kwĩrĩrwo tũrerĩrwo na rĩu areciririe atĩ agũka gũtwĩrĩra mwaka wa mũico nĩgetha tuwe, tondũ kũrĩa Laikipia nĩ tũigaga mahiũ. Reke ngwĩre, ũngĩthiĩ kũgũra ng'ombe wĩrwo ĩna ihu rĩa mĩeri 4, ng'ombe ĩyo ũrabatara ũmĩhe mĩeri 5 ĩkorwo ĩciarĩte. No ũngĩkorwo after mĩeri 5 nyamũ ĩno nĩ yakĩria, ndĩrĩ ĩragĩa gacaũ, no kũnora ĩranora, ndũngĩthiĩ na mbere na kũmĩtuĩra rĩngĩ. Rĩu kaĩ ũguo nĩguo ithuĩ tũtigũtuĩra nyamũ ĩno rĩngĩ, na nĩ tũnogete nĩ gũtũra twĩragĩrwo Gĩcimo, nĩ tũnogete yo biũ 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 biũ. Twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni, nĩ wakĩiguĩra mwena ũyũ ũrĩa maũndũ mahana. Gathoni, oya mwaro. Thengio muno Gĩcimo na nĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ tũrĩ ona Mũciri Karũri, tũgĩthiĩ na mbere gũcangĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno ĩgiĩ kĩoneki gĩa President William Ruto, kĩrĩa augĩte gĩgũgĩkorwo gĩgĩtwarithio na mbere thutha wa kĩrĩa kĩarĩ ho kana kĩrĩa gĩkoretwo ho kĩa mwaka wa 2030. Mũciri, na nĩ waigua nginya kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa twaranĩirie naguo kũrĩa matũũra-inĩ, makiuga ti ihinda tuongererwo cioneki ingĩ, ti ihinda twĩrĩrwo ciĩranĩro ingĩ. Hĩndĩ ĩno president aroka kwĩranĩra ciĩranĩro ingĩ na arĩ ona iria ciake iria eranĩire hĩndĩ ya hĩndĩ ya hĩndĩ ĩrĩa ekaga campaign atanathurwo gũtuĩka president. Ũndũ ũyũ ũngĩkorwo ũkĩmũhĩnga na njĩra ĩhana atĩa, o rĩrĩa mũingĩ ũrauga he nĩ watwĩrĩire ũũ na ndũhingĩtie, rĩu ningĩ nĩoka kuongerera maũndũ mangĩ na mwaka tũrorete no agakorwo irebe-inĩ gwetha gĩturwa kĩa president? Thengiũ mũno, Madam Gathoni. Njuge no nyende kuga president kwĩranĩra cioneki ingĩ gũkĩra iria arakoretwo eranĩra na kũu mbere, kĩndũ kĩrĩa araingĩria nakĩo, ekũingĩria thĩinĩ wakĩo nĩ atĩ ekwĩra ciĩranĩro ici no karathiĩ na mbere na gũthũkia kana gũthũkia mbica yake kwĩ mũingĩ, tondũ egũtuĩka nĩ mũndũ wa kwĩranĩra ategwĩka, akeranĩra ndareka, tondũ rĩu rĩ nĩ erĩire andũ maũndũ marĩa eranagĩra 2022, acoke again erĩre andũ ũhoro wa 2060, o ũrĩa aramenya we mwenyewe ndagakorwo e thĩinĩ wa ũtongoria ũcio. Koguo nĩ ambe we mwenyewe agĩrĩirwo nĩ kwamba kũhingia ciũranĩro ciake iria erĩire andũ, tondũ ambe akorwo nĩ aracihingia, no ti kwĩrĩra andũ maũndũ marĩa we aramenya we macio ona ndagakorwo ku kana ndagakorwo agĩtongoria bũrũri. Rĩu kĩndũ kĩrĩa araingĩria thĩinĩ wakĩo nĩ atĩrĩrĩ, itanya rĩake kana itua rĩake kana kĩoneki gĩake gĩa gũkorwo atĩ nĩarenda gũtongoria bũrũri tamu ya kerĩ rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndĩngiuga atĩ okorwo nĩ arakorwo akĩmenia andũ thaa ici kana kũmera andũ maũndũ macio rĩ, ndagakorwo akĩona the second term. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa we mwenyewe araingĩria thĩinĩ wau ũgwati wa atĩ maũndũ marĩa arerĩra andũ ndarahingia. So meaning ona gĩũka kũraũnji kĩoneki gĩake kĩa 2027 rĩ, atĩ gĩa gũkorwo nĩ arenda gũtongoria bũrũri tamu yake ya kerĩ rĩ, kĩoneki kĩu andũ magakĩoya ona ũhũthũ, tondũ rĩrĩ magakorwo magĩeterera nĩgetha akĩraũnji rĩ acoke akĩraũnji o rĩngĩ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩmuona ona nĩ atwĩrire atĩ Nairobi, nĩ ũririkanaga akĩra andũ Nairobi atĩ kena macini ĩroka atĩ ya kũruga cabaci. Ndireka nĩ ũrona macini ya kũruga cabaci thĩinĩ wa Nairobi. He maũndũ mangĩ atigire akoragwo akiuga, maũndũ macio mothe eranagĩra nĩ maheni matheri. Kũu president witũ nĩ president, kĩndũ kĩrĩa tũngiuga president witũ nĩ incompetent, ndingĩtigĩra ngiuga ũguo, nĩ mũndũ incompetent. The problem he has kana hamwe na ũtongoria wake tawa igũrũ kũrĩa Kĩrĩnyaga, tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ ũrakora okorwo nĩ mũndũ tawa igũrũ rĩ, thibitarĩ ya Kĩrũgũya gũtirĩ ndawa, thibitarĩ ya Kĩmbĩmbĩ gũtirĩ ndawa, no inyũmba. Kũu ũtongoria wa President William Ruto na thirikari, andũ arĩa maramũhenia, andũ aingĩ makoretwo makĩmũhenia makamwĩra president maũndũ nĩ mega, no ground maũndũ tiguo marĩ. Kũu njuge kĩoneki kĩrĩa araraũnji kana kĩrĩa arenda gũkaraũnji next year rĩ, andũ matigagĩtĩkia. Okorwo gĩkĩ erĩra andũ 22 acoke oke aheane kĩoneki gĩa 2060, still egũka athondeke kĩoneki kĩngĩ gĩa 2027 kĩrĩa agoka kwĩrĩra andũ atĩ maũndũ marĩa agekĩra andũ acoka thirikari-inĩ. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩkoragwo ya kwĩrĩra, ĩkoragwo ya gwĩka. Andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩrĩra andũ rĩ nĩ opposition, andũ aya mena tools, mena mbeca, mena indo ciothe iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhũthĩra, no tũraigua atĩ no ciĩranĩro areranĩra thaa ici ndagĩke, tondũ rĩrĩ nĩ twaiguaga akĩranĩra 2022 si alikuwa anaambia watu ningekira mbeca mibuko, ningeka ni makanamia ni makagũrwo wega, kawa ni gakagũrwo wega. Rĩu rĩ tondũ egĩtĩ-inĩ rĩ, this is the time thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kwĩrĩra andũ maũndũ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka. Opposition nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩra andũ nĩ tũgeka twaingĩra, like this is the time o ta thirikari magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka, tondũ mena mbia, nĩ marongania magoti. By the way, nĩ tũnganagia magoti maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, Madam Gathoni, nĩ tũnganagia magoti maingĩ mũno. Kuma magoti macio rĩ nĩ marutithio wĩra, tiga gũtwĩrĩra cioneki ingĩ icio twĩrĩire nĩ njiganu. Ĩka maũndũ na mbeca iria ũkoretwo bũrũri ũkoretwo ũgĩkomba, mbeca iria bũrũri ũrongania o mũthenya o mũthenya o mũthenya, mbeca icio nĩ ciĩke maũndũ, no tige gũtwĩrĩra maũndũ, tondũ already we wĩna capability, wĩna tools, wĩna thirikari, wĩna ministers, wĩna CS. Rĩu ĩra CS yaku okorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ, Madam Gathoni rĩ, kũrĩa gwitũ makandamia thaa ici nĩ gũteo marateo. Imagine kiro ya makandamia ĩragũrwo ciringi 30, angĩona nĩ marahe ciana ithiĩ ikarĩ thukuru, tondũ rĩ ũrĩmi okorwo nĩ mũcere kũrĩa gwitũ mũcere ũroka ũgekĩrwo ũngĩ. Ũgoka ũkagũrĩrwo ũkaretwo ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri. O harĩa maũndũ ta macio nĩmo president agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora. Mũcere ũrarehwo na nja wa mũrĩmi wa Mwea ĩ, nĩ wambie ũgũrwo mũcere wa mũrĩmi wa Mwea. Makandamia nĩ magũrwo wega. That is the maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo thirikari ĩgĩciria gwetha thoko cioneki already, cioneki iria eranagĩra ambe ahingie, tondũ gũthiĩ na mbere na kwĩranĩra nĩ gũthũkia arathũkia makĩria, tondũ andũ makuga no mũndũ wa mawe, mũndũ wa maweni. Okoguo no twende kuga thirikari nĩ ĩgarũrĩre, nĩ ĩcenjie maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩka makwĩranĩra cioneki, nĩgetha ona cioneki ici president arauga rĩ, next year rĩ, erĩra andũ rĩ, makaigua kweri maũndũ marĩa atwĩrire nĩ ahingĩtie. No rĩu gũthiĩ na mbere na kwĩranĩra nĩ gũthũkia rĩtwa kana gũthũkia image ya obici yake. Yes. Na hihi tuge ta hĩndĩ ĩrĩa araheanaga ndũmĩrĩri ĩyo, nĩ kũngĩrarĩ na bata hihi wa kwamba kwĩranĩra tũkinyĩte haha na ndĩrenda tũthiĩ haha? Yes, president angĩrekire atĩrĩ, ta korwo nĩ niĩ president ũmũthĩ, ndingĩrambire kwĩra bũrũri maũndũ marĩa twachivĩte, njoke njuge tũmaũndũ tũrĩa tũtachivĩte nĩ tũtũ. Rĩu ona tũngĩkĩrora nĩ ngwĩciria karaconokia, ararigwo atĩrĩrĩ, niĩ rĩ nguga he maũndũ twĩkĩte, no maũndũ marĩa twĩkĩte hatirĩ. Okorwo nĩ kĩndũ ta ũrĩmi, no cinona ũrĩmi ũkoretwo ũtegũthiĩ wega thĩinĩ wa bũrũri, okorwo nĩ makandamia na andũ na andũ, rĩu gũtirĩ kaũndũ ona kamwe angĩronire angĩrahotire kwĩra andũ nĩekĩte. Nĩkĩo arathiĩ na mbere na gũkorwo akĩranĩra, tondũ nĩ aramenya hatirĩ kaũndũ ona kamwe we mwenyewe ekĩte. Rĩu karacaria kaũndũ gakwiranĩra makĩria nĩgetha time ĩthonge. So thirikari ĩyo nĩ ya gũthongithia time kana nĩgetha mahinda makinye ma gĩthurano ĩthurwo rĩngĩ, kana ĩcarie njĩra ĩrĩa ĩkũingĩra thirikari-inĩ rĩngĩ ĩnine mĩaka 10. Tũkorwo nĩ twate mĩaka 10 na still twate mĩaka 10 rĩ, kũingĩra thirikari ĩngĩ njũru. Kũu no nyende kwĩra still Madam Gathoni, nyende kũria Akenya atĩrĩrĩ, magĩthurana nĩ marore mũndũ na cioneki ciake na kaũndũ karĩa gothe arerĩra andũ, erĩra andũ kaũndũ gegũtũma mũndũ ũcio atwarithie bũrũri na mbere, na tũtigũcokia na thutha ũguo ũkoretwo ũcoketio na thutha. Madam Gathoni, okay, njoke njuge atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũrĩa ũngĩrora bũrũri ũyũ witũ, kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ũkĩona maũndũ macenjetie mũno ĩ, corruption nĩ ĩkoretwo ĩkuo mũno. Corruption, tondũ ta rĩu maũndũ ma corruption nĩ ambe arĩkie. Corruption ũngĩrora bũrũri witũ ĩkoretwo ĩ igũrũ. Okorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca irahũthĩrwo ũru, okorwo korwo nĩ mũndũ nĩ atĩ nĩ atuĩka minister kana nĩ atuĩka CS kana nĩ atuĩka MP, mbeca agakorwo nĩ irahũthĩrwo ũru. Macio no maũndũ mamwe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora, ona akiuga thĩinĩ wa cioneki auge atĩrĩrĩ, ũhuranĩte na corruption to this level, ũhuranĩte na maũndũ megiĩ kana maũndũ megiĩ ũici wa mbeca na njĩra ĩno. Kau nĩ kaũndũ kangĩ nako karĩa gakoretwo gakĩhutia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ũgakora corruption, mbeca, tondũ nĩ thiĩte, Madam Gathoni, nĩ thiĩte rũraya US, na ndakorire bũrũri ũcio maũndũ marĩa mekaga, tondũ nĩ ndugire kaũndũ kau rĩngĩ. Andũ acio, mũndũ angĩnyitwo na corruption, ambaga aheagwo, andĩkagĩrwo kamarũa athiĩ akarĩbe kĩndũ gĩgwĩtwo faini. No gũkũ gwitũ ũkoraga mũndũ anyitwo ambaga kũnengera mũthigari kanyamũ agekĩra mũbuko, meaning still corruption president witũ ndakoretwo akĩrũa nayo, tondũ takorwo nĩ akoretwo akĩrũa na corruption ĩ, bũrũri witũ ndũngĩkinyĩte hau ũkinyĩte. Takorwo nĩ akoretwo agĩka maũndũ at least ma gũkorwo still nĩ ageria gũkorwo atĩ bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ wega rĩ, bũrũri witũ ndũngĩkinyĩte hau ũkinyĩte. Still ũgakora okorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari ĩno ĩ, ũrakora maũndũ marĩa ĩrauga nĩ maũndũ mataravutania na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrateithia Wanjikũ, no ciĩranĩro nyingĩ, no gũtirĩ kaũndũ na kamwe tũngiuga mareka. Kĩndũ gĩgwĩtwo still, kĩndũ kĩngĩ tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Akenya kĩndũ kĩrĩa mena thĩna nakĩo mũno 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 thaa ici ĩ, ti kĩndũ gĩgwĩtwo kĩngĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto na thirikari yake. Ũngĩrora President William Ruto na thirikari yake, andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie nĩo makoretwo makĩtũma akorwo akĩona taka wekĩte kaũndũ. Andũ megwĩtwo MPs nĩ mere president ma, andũ megwĩtwo ministers nĩ mere president ma, okorwo nĩ mũndũ ta rũkũ nĩ ere president ũrĩa kũrathingira na athiĩ kũmũbenia, na nĩ marathomithirio lesson kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua. Nĩ maronire maratũra mera president ground nĩ njega, no nĩ maronire ground ya mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ rĩ, Wanjikũ ti mũkenu nĩ maũndũ marĩa akoretwo we mwenyewe akĩonio kana maũndũ marĩa akoretwo akĩgererio. Ũgakora maũndũ maingĩ marĩa akoretwo akĩgererio matirakorwo makĩmũkenia. Ta rĩu president nĩ erire andũ atĩrĩrĩ, Madam Gathoni, nĩ erire andũ atĩrĩrĩ, atĩ kĩndũ gĩgĩtwo fertilizer rĩ, ta rĩu wa mũrĩmi wa Mwea rĩ, atĩ kwĩna fertilizer wa 2500. Muthenya turari kure gwitu na Inoro Radio ndigirwo andu magi complain. Gutiri na fertilizer ucio wa 2500. Fertilizer ucio wa 2500 still ria wi kurakora andu maumaga kundu gwitwo kia mutugu magirite fertilizer kundu gwitwo Thagana. Okorwo kwina fertilizer ucio wa thirikari wikire wa raithi ri ni utwarwo bakubi na mundu murimi nigetha murimi ri akinyirwo ni fertilizer baria ari no ndakagire fertilizer kundu kunene kuria atekota gukinyira fertilizer ucio. So nyende ndira kuga thirikari maundu macio rauga ma kindu gwitwo fertilizer cieragira andu ri gutiri kindu ta kiu ibianite kana ikoretwo ikiuga ati kwina fertilizer wa raithi ni kubeni makoretwo makibeni murimi wa Mwea murimi wa kuria gwitu murimi wa kuria gwitu ndenda maundu maingi muretere fertilizer wa raithi okorwo ni wenda utongoria mwega muretere fertilizer wa raithi mugurire mucere wa Mwea ni ugurwo in a good price. Kahua tondu mundu wa kundu gwitwo Gicugu kuria gwitu Baragwi ni murimi wa kahua kahua ndikagurwo wega ni arigwo kahua gake on time. Mucere ucio ni ukorwo ati mucere uruma na nje uragiririo kuingira kindu gwigwitwo makandamia ri nikikorwo na bei njega nigetha Wanjiku arenda kindu gwitwo mucere kikorwo na thogora mwega thogora we mwenyewe ekukenerera no ti gukorwo ati no karerwo ati ground ni njega roka andu a me thirikari-ini kana ministers marera president ati andu ni akenu na andu matikoretwo me akenu madam Gathoni njoke ju ni tuguka na bwana Muciri ni uguturikiriria tundu tu tungi ukwenda kwaririria no twitikirie kwa ihinda riri twambe tuikirie o hanini tu ni ngatho mwiroreri ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ turacokereria ino ni tabarira ya uge waku. Matharu marĩ mbia matharu me mbeca o Jumatatũ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 2 na ndagĩka 15 tũraria ũhoro wa gũtukania ũrĩmi ũhoro wa kũrĩma wendaga kwĩrutĩra passion tũgagũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi na indo ngũrani ũrĩmi nĩguo future ya bũrũri ũyũ tũgatigĩrĩra atĩ we mũrĩmi no ũmwe wĩna kaũndũ ũngĩinũkĩra nako ti thĩinĩ wa kũndũ kũngĩ nĩ haha thĩinĩ wa Inoro thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi nĩ tũcemanie o Jumatatũ thaa 2 na ndagĩka 15. Kaguru karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu wambe ũkorwo wĩna kĩoneki kĩu ũkĩone wega very clear in your mind nĩ ũĩ kũrĩa tũneti tũtũ na tũratathi tũtũ tumaga mĩtĩ ĩrĩa ĩrahũthĩka mũno bũrũri ũyũ na andũ gwĩkĩra tũmatunda na nĩkĩo ro mũthenya tũroka gwĩtungumania iganda-inĩ maobici-inĩ ona ningĩ thĩinĩ wa sekta ya jua kali sabuni nzuri kama yale iko kwa soko tũthondekete kĩndũ quality ĩrĩa ithuĩ ĩngĩtũkenia tũkĩhe mũrĩmi onake nĩegũcokia ngatho tondũ akuona kĩrĩa gwethaga na tondũ ũtarĩ eragwo nĩ mũigĩre nĩ tũroke tũkageria rĩngĩ ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi ke njuge ũguo in general kĩnyitanĩre naniĩ Ng'ang'a wa Njoroge Investor 001 tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Kwaga gũtaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia mwana ndarĩ consent yake ĩkoragwo na mũciari angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara ũkuo na nĩ wahikire na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo kĩ spouse kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo ũkoria kwa mũhiano kwigwe ri na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ savings yakwa ngacirikava atĩa mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ file divorce ithuĩ na ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku every year menya kana sacco ĩyo nĩ ya renew license wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto. Thengiũ na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ĩno ya Mombatha na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ya ũge wa mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩthathaũra mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ĩrĩa akĩaririe kiumia gĩthiru nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩigua aikari manyitire mĩario ĩno na njĩra ĩhana atĩa nĩ agĩtarĩirie mĩbango ĩrĩa akĩrĩ nayo gũthiĩ na mbere harĩ kĩoneki kĩa 2023 nĩgetha magĩtwĩre o hihi mĩbango ĩno ya ũthii wa na mbere marakĩmĩona na njĩra ĩhana atĩa ũka ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku ũgĩcoke ũgĩtwĩre Mũgathe nĩ akĩaririe we ndũmĩrĩri yake wamĩnyitire na njĩra ĩhana atĩa niĩ njĩtagwo Watene Mũgathe nĩ aririe na ndũmĩrĩri yake ngĩmĩigua no ndũmĩrĩri ĩyo ndĩrĩ ũndũ ĩratwĩra tondũ kĩoneki gĩa 2030 bado Ti gĩthiru na tũtirĩ ũndũ tũrona maũndũ mega mekĩtwo. Koguo gũtwĩra ũhoro wa 2060 kĩu no ta kĩroto na tũtingĩnyitanĩra nake. Na rĩngĩ ũkĩrora gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ kĩa 2023, thirikari ĩno wonete ĩgĩkoretwo ĩgĩkĩrutithia wĩra na njĩra ĩhana atĩa? Ndĩkoretwo ĩgĩkĩrutithia wĩra tondũ maũndũ maingĩ marĩa marĩ ho mathiaga na mbere nĩ maikarire makĩhĩtana. Koguo maũndũ mangĩaga gũthiĩ na mbere ma 2030 ũcoke ũtwĩre ũhoro wa 2060 nĩ tũkũrigwo nĩ atĩa, tondũ twagĩrĩire kwamba kuona maũndũ macio magĩrĩire, tũcoke tuone maũndũ marĩa atwĩrĩire, na rĩu maũndũ marĩa atwĩragĩra nĩ tuonaga kĩoneki gĩa 2030 nĩ gĩgũkinyanĩra. Rĩu rĩ ndangĩcoka atwĩre ũhoro wa 2060. Maũndũ macio aratwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a Kenya, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tuonete kana nĩ makinyanĩru, no rĩu harĩ we no auge nĩ makinyanĩru, no ithuĩ tũgũkũ macinani rĩ gũtirĩ maũndũ tũrona. Rĩu ũngĩruta rĩtana rĩhana atĩa kũrĩ we? Rĩu no ndĩmwĩrire agerie gũkĩra ona gũtuĩka ihinda nĩ ithiru, ithuĩ tũrenda akorwo e mũthiu ehere atige gũtũhe iroto. Kwa majina naitwa Rashid Hamisi Getao, mimi ni mkazi wa hapa Mombasa Likoni. Hotuba ya rais niliisikiliza vizuri sana, tena nilikuwa nimetulia ndani kwangu. Huyu rais wetu kwa kweli atakuwa ni msanii, kwa sababu hotuba yake haiendani na hali sisi wa Kenya tulivyo na hali ya Kenya ilivyo, kwa sababu kama hakuna chochote alichokifanya tangia tumchague mpaka sasa hivi, hicho atakachofanya mpaka mwaka 60 na 60 sijui ngapi, naona ni habari za jamba. Hakuna maendeleo yoyote ambayo tumeyaona, kwa sababu maendeleo ni vijana kufa, ni sha mahospitali hakuna dawa, Yeye wimbo wake ambao umebaki nao chorus ni barabara tu, amefanya barabara amefanya, lakini hamna lolote. Mimi ningemshauri ajipange vizuri, amalize kazi yake kwa mpaka uchaguzi unapofika, ile kazi ambayo anaona yeye kama amebakisha amalize, ili achukue virago aondoke aende zake. Thank you na ngatho nyingĩ. Ngwĩciria no akĩiguĩra uge wao makiuga atĩ nĩ ma mũtongoria wa bũrũri nĩ arakĩaririe, no magakiuga maũndũ marĩa marĩ kĩoneki-inĩ kĩa mwaka wa 2023 hatirĩ ũndũ ona ũmwe marona ũkinyanĩrĩtio, na magakiuga handũ ha gũkĩambĩrĩria mĩbango ĩngĩ ningĩ ya maũndũ marĩa gĩbangĩte he bata gũkĩrutithia wĩra kĩoneki kĩrĩa kĩrĩ ho. Makiuga o ta andũ arĩa makĩrĩ gũkũ ground matirona maũndũ macio ta makinyanĩrĩte, na magakiuga ũndũ ũrĩa wa bata kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtongoria nĩ akinyanĩria maũndũ marĩa makĩrĩ kĩoneki-inĩ kĩrĩa kĩa 2023 atanakĩambĩrĩria mĩbango ya maũndũ mangĩ marĩa megũka. Thengiũ mũno, ngũcokia moro na kũrĩ studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Aya, thengio Madi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha kana gĩcũa-inĩ, uga wa aikari a kũu. Ndĩrĩ o haha na John oro ũndũ ũmwe na Ngatia, na wakĩigua aikari a Mombatha ũrĩa marakiuga, na hihi ngwĩyũragia ciũria ngĩmathikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ President William Ruto, kahatakĩrĩ kawega kamwe agĩkĩte, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩkĩra tiki make mĩaka ĩyo ĩna? Oguo wauga ona niĩ noguo ngwetagĩrĩra na rĩngĩ igue kamwe, tondũ na kũrĩa nyumĩte Kamwago Njoro ndiguĩte. Nĩ wakĩona nyumĩte o Kamwago Njoro, ndaigua mũndũ ũrĩa umĩte Nyandarũa arario ta mũndũ wa Njoro. Acio nao nĩ andũ a Mombatha marario ta andũ a Njoro kũrĩa nyumĩte Kamwago. Ũgagĩkora atĩrĩrĩ, ti gĩcigo kĩmwe kĩrararamika, nĩ bũrũri mũgima handũ warũma, tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ndereti ĩno rĩ, o mũndũ ararĩrĩria igũrũ rĩa ndereti ĩyo President William Ruto arambĩrĩirie, ũraigua o andũ makĩraramika na makauga atĩrĩrĩ, ona kĩoneki kĩao kĩnene kĩrĩa menakĩo nĩ rĩrĩ, metereire mwaka wa gĩthurano ũkinye, President Ruto ainũke, nĩgetha mecagũrĩre ũtongoria ũngĩ ũrĩa makwenda, nĩgetha mathiĩ na mbere wega. Na ũguo nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ, andũ matirĩ na mwĩhoko na ũtongoria wa President William Ruto, nĩ matete biũ mwĩhoko nake, na makona atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona hanini, gũtirĩ kaũndũ ona karĩkũ rĩu metereire kuma kũrĩ we, o mareterera gĩthurano gĩkinye magaikia kura President William Ruto ahote gũthiĩ mũciĩ. No ngwĩre gĩcimo matirauga ũguo from nowhere. Andũ aya nĩo mathurire President William Ruto, nĩo mamũheire kura na makĩmũhe iria nyingĩ biũ, ona gũtuĩka thaa ici maretwo hiti. Gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo gĩitĩrĩirie kura hakuhĩ mirioni 4 thĩinĩ wa gĩkabũ gĩa President William Ruto, na gĩgĩkararia ũrĩa warĩ mũthamaki witũ President Uhuru Muigai wa Kenyatta ihinda rĩu, makiuga tuonete mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta, ithuĩ twĩtwĩrĩre itua tũkwenda gũthiania kana gũthiĩ njĩra ya President William Samoei Ruto, na koguo makiuga atĩ rĩu nĩ manogete nĩwe, makiuga atĩ rĩu Na o tũgũthiĩ na mbere, tondũ ona nĩndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ iria cirathiĩ na mbere na gũgĩtũmwo gũkũ kwa Inooro TV thĩinĩ wa njĩra citũ cia kwaranĩria. Ndagĩtarĩ Hook kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu ũranjĩra nĩ ũrerorera. Nĩ thengio Mwaũra kuma kũrĩa mwena wa Mwĩki ũranjĩra atĩ mĩario ĩyo ya president ĩrakĩrĩ mĩega, no maguta tũrakĩhakagwo. Okay. Aya, Kĩgo kuma kũrĩa mwena wa Kimbo nawe ũrakĩnjĩra nĩ ũrerorera Inooro TV handũ ũkĩrĩ, na ũgakiuga atĩ maũndũ nĩ mega, no rĩu rĩ, mĩario ya president onayo nĩ ĩratũhe nganja. Ng'ang'a o kuma kũrĩa mwena wa Murang'a nawe ũgakĩnjĩra nĩ ũrerorera Inooro TV. Ng'ang'a wa Richard, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. He kaũndũ ũkugaga, Kamau? Yes, ngugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo gĩaitĩrĩirie kura iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa gĩkabũ kĩa President William Ruto nĩgetha atuĩke mũthamaki, na kũngĩgakinya handũ maraigua rĩu meterere o ainũke, nĩ kũmaanisha andũ aya nĩ mamakĩte kĩgeranio na makona mũndũ ũyũ nĩ mũgũu, gũtirĩ handũ rĩu atigĩtie. O nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra kũmaki kĩgeranio na makamenya mũndũ ũyũ ena D, ndarĩ na A, na koguo matirĩ na mwĩhoko ũngĩ nake, tondũ akĩingĩra he ciĩranĩro iria eranĩire, no aingĩra ũguo na ũmenye akorire bũrũri ũtarĩ handũ hega tondũ twaumĩte corona. Koguo mũkenya arĩ thĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa akĩingĩra nĩ ũndũ wa corona, na uchumi warĩ thĩ. Akĩmera uchumi nĩ tũkũrekebisha, akĩmera ũhoro wa ngombo ici bũrũri ũroya nĩ tũkũnyihanyihia, akĩmera rĩu nĩ tũgũtũma mũndũ wa bodaboda ambambate agũre tukutuku, athiĩ agũre taxi, athiĩ agũre ndege na meri arĩkĩrĩrie. Na agĩcoka akĩra mama mboga nĩ agũthiĩ ũguo kidogo kidogo me hau ambĩrĩrie kioski, athiĩ kamini supermarket, arĩkĩrĩrie na supermarket. No wathiĩ kwĩ mũndũ ũcio mũhũri biacara na nĩwe mũndũ wa kĩrĩma, ũgakora atĩrĩ maũndũ macio ndarĩ ahingĩirio. In fact, maugaga nĩ kũinamanio mainamanĩrio tũrĩa tũnini twarĩ mĩhuko tũgĩitĩka, na nĩkĩo ũrona mena matũkũya na marakara nake, tondũ rĩu nĩ maramenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ atũkungirie wara thĩinĩ wa promises iria okire nacio. Oka rĩ, akorire mũndũ atarĩ na mbeca mũhuko, handũ ha kũmwehereria magoti akĩongerera magoti. Tũrĩa tũnini twarĩ mũhuko, mũhuko wa Wanjikũ tũkĩrutwo tuothe. Okĩte eranĩire ndakamomorera andũ nyũmba ciao, aingĩra ũguo tũkĩona nyũmba ikĩmomorwo gũkũ Nairobi cia mũhũri wa biacara. Atonya ũguo augĩte ũhoro wa kĩrĩa nĩ akũrainisha, ũhoro wa gĩthomo nĩ akĩrainisha. Aingĩra ũguo akĩeheria funding model ĩrĩa yarĩ ho, agĩkĩra yake, gĩthomo kĩritũha atĩ nginya ciana itirenda gũthiĩ university, ona itira apply tondũ nĩ marona gũtirĩ na mwĩhoko wa gũthoma. Akorire gĩthomo gĩa secondary gĩ kĩega, Uhuru wa Kenyatta asubsidizĩte, akĩeheria subsidy, gĩthomo gĩthiĩ na igũrũ, nginya capitation nĩ tũrona atĩ o mwana aratũmĩrwo ciringi 90 o tamu, o tamu aratũmĩrwo ciringi 90 ĩmũthomithie, na akĩrwo athiĩ cukuru atarĩ na uniform na maũndũ ta macio. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ mũrakaru. Ha ũhoro wa thirĩ, ngũmakie riboti nĩ yumĩte, na yumĩte gwĩ controller of budget, akauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ kana kuma President William Ruto ya thirikari rĩ, arakomba 3.5 bilioni oro mũthenya, 3.5 bilioni oro mũthenya. Kuma aingĩra rĩ, akorire thirĩ wa bũrũri wa mĩaka mĩingĩ kuma tuoya wathani, akorire thirĩ ũcio wĩ ciringi 9 tiririoni. Thaa ici mĩaka 2 peke yake mũndũ ũcio ateng'eretie thirĩ wĩ 13 tiririoni, oete 5 tiririoni kuma rĩrĩa aingĩrire, na no mĩaka 3 ĩtuamuongerera. Haya, ndenda tũrĩkĩrĩrie mwena ũyũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mwena wa Gathoni Ngatia. Rĩu thaa ici tũbatiĩ gwĩka atĩa, kana mũkenya wa kawaida abatiĩ kũmenya maũndũ marĩkũ tũgĩthiĩ na mbere ona mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte? Thank you. Mũkenya wa kawaida, Isimu Joseph, na athikĩrĩria aitũ othe, niĩ ũndũ ũrĩa magĩrĩire kwamba kũmenya nĩ atĩ mũtongoria witũ wa bũrũri, tondũ nĩ ngũiguĩte woria kahe maũndũ mega ekĩte, na nĩho andũ magĩrĩire gũkorwo akĩmenya kana he kaũndũ kamwe kega ekĩte. Ona tũkĩhoya Ngai tũkĩmwĩraga ndũkĩririkane kaũndũ kamwe ndaneka. No rĩu kaũndũ karĩa neka, maũru nĩmo maingĩ, maũru nĩmo makĩrĩte biũ, na mũkenya wa kawaida nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩ sawa na twĩmenye atĩ tũgĩthiĩ kũrora harĩa tũkarora tũkaririkanaga maũndũ marĩa twĩkĩtwo, na nĩ wega tũtikanariganĩrwo, tondũ ũngĩkĩririkana ta rĩu ona tũngĩtua gũkĩrora nginya maũru na mũkenya akĩririkane wega kũririkana, tondũ nĩ tũkĩohagĩra na kũriganĩrwo, tũtikariganĩrwo. Ũngĩririkana mwanake ũrĩa wetagwo Boniface, ũrĩa wendagia mask gũkũ ũguo Nairobi, akĩũragwo kũrĩa gwitũ na nyuki, nĩ twathikire mũirĩtu wa cibũ wetagwo Julia. Akĩũragwo hĩndĩ ĩno ĩrarĩ na Ebola demonstration tondũ kũrĩa gwitũ nĩkuo kũrehĩrĩirie. Nĩ tũrahurũkirie anake erĩ, kwanja ũmwe nĩwe ũrathondekagĩra nduthi rĩu ona nĩ gũticĩka ndĩraticĩka. He bado he mũndũ ũngĩ. Koguo rĩu maũru nĩ makĩrĩte, nĩmo maingĩ mũno, na mũkenya nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya atĩ rita rĩrĩ ũguo no rĩa gũgaikara. Andũ aitũ, mũtikanareke tũcokie kara harĩa twarũmĩirwo na tũtigeke mahĩtia marĩa matũrĩte mekĩtwo. Mũkenya nĩ agĩrĩire amenye atĩ angĩkorwo nĩ gũkandĩkana wĩra na gũtua matua, ti itua rĩa mbeca na kũgĩa mbeca, ũtonga tiguo ũtongoria. Koguo mũndũ ndakae gũka atĩ tondũ ena ũtonga twĩcirie atĩ hau nĩho ũtongoria ũrĩ. Nĩ tũrore mũndũ, na Akenya magĩrĩire matue matua kũringana na mũndũ ũrĩa agĩrĩire no ũrĩa na kĩndũ kĩrĩa enakĩo haha ũguo tombo. Na ithuĩ andũ anini, ndirenda kũhũthĩra rĩtwa andũ ethĩ tondũ kĩndũ gĩthĩ gĩcimũ Joseph ona gĩtingĩhũnia kĩndũ. Kĩndũ gĩcĩthĩ nĩ kĩndũ kĩũru, nĩ kĩndũ gĩtendekaga. Rĩu nĩkĩo tũrauga ũhoro wa andũ anini. Ithuĩ andũ anini twĩkuo na nĩ tũthomete, twĩna ũgĩ, twĩkuo, twĩ tayari mũno kũingĩrĩra bũrũri ũyũ na tũ involve. Thank you. Wagĩcoka Laikipia nĩ ũkũmageithia onawe, Kamau agĩcoka kũrĩa nĩ ũkũmageithia kũrĩa kwanyu Njoro. Ketombe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Gathoni nake arĩkĩrĩrie. Gathoni. Thengio mũno Gĩcimo, na nĩ gũtũtwarithia wega mũrĩ na andũ acio anini twerwo ti andũ ethĩ. Bwana Mũciri. Yes. Maũndũ nĩ maingĩ makoretwo makĩrwo ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩthura, tondũ ũkoraga kũndũ kũingĩ andũ mathurana ũmũthĩ, mweri ũkĩte nĩ mambĩrĩria kũnegena magakaya mĩaka 5. Hihi kũringana na gĩthomo kĩrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩthoma, nĩ maũndũ marĩkũ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora ikĩro cia atongoria? No nyende kuga kĩndũ kĩrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũrora mũno magĩthurana at this time, ũngĩrora kũndũ kũingĩ andũ mathuranire matekũrora mũndũ. Mũndũ ndangĩthurwo kana ndũngĩthura mũndũ ũtambĩte kũmenya mĩtugo yake, na mũndũ ndangĩkorwo athiĩ kũiya mbeca cia mũingĩ na ndarĩ aiya e mũnini. Mũici ambagia ero mwana. Koguo ndĩrenda kuga atĩ magĩthurana kana andũ magĩthurana mwaka mũku, rora mũtongoria, ũrore mũtongoria ũyũ rĩ, mĩtugo yake ũrĩa ĩkoretwo ĩbana. Mũndũ ũyũ mũrore kana thĩinĩ wa neighbor nĩ arĩa acukwo na kũiya. So angĩrora one mũndũ ũcio nĩ mũici, nĩ atige kũmũhe kura, tondũ mahĩtia marĩa twekire kana tũgĩthurana 2022 rĩ, twathuraga mũndũ tũtambĩte kũmũtuĩria. Koguo no nyende kũria atongoria kana a Kenya na Wanjikũ marore mũndũ kũringana na ciĩko ciake iria akoretwo agĩka kuma e mũnini, akoretwo akĩ behave atĩa, nĩgetha ana akĩhokerwo ũtongoria rĩ. Ta rĩu mũndũ egwĩtwo ngavana ti mũndũ wa kwĩhokerwo ũtongoria o ũguo ũtambĩte kũmũrora wega. Nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmũtuĩria, tondũ nĩ mũndũ ara control resources nyingĩ mũno cia bũrũri kana cia kaunti ĩyo, tondũ mũndũ ũcio nĩwe gĩthomo, nĩwe health, nĩwe maũndũ mothe ma kaunti ĩyo. Koguo ona okorwo nĩ mũndũ egwĩtwo ngavana, mũrore nginya level yake ya gĩthomo, ũmũrore nginya mĩtugo yake, kana anacukwo kana ananyitwo nĩ EACC kana aneka anything ĩrĩa negative towards society. Koguo ndĩrenda kuga mũndũ egwĩtwo Wanjikũ kana a Kenya nĩ marore mũtongoria next year, ũmũtuĩrie, ũrore mĩtugo yake mbere ya kũmũnengera kura, tondũ mabecio nĩ mabĩtie marĩa twekire. Twathire tũgĩhoka mũndũ egwĩtwo President William Ruto tondũ nĩ aina rwĩmbo, no nĩ ũndũ nĩ atwĩra ũhoro wa acũra, kana nĩ ũndũ nĩ aina rwĩmbo rwa iyerũ ũmũthĩ. Ta rĩu tondũ hĩndĩ ĩrĩa twainaga rwĩmbo rwa iyerũ rĩ, thaa ici ũngĩonekana iyerũ rĩ, nĩ rũngĩmenya kwasa, especially gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Kũu no nyende kwĩra andũ makarora mũtongoria, mamũthure kũringana na level yake ya education ũrĩa abana, na still mĩtugo, tondũ mĩtugo no ya bata mũno, tondũ okorwo still mũndũ egwĩtwo MP, ũngĩthura MP mũru, county ĩyo kana sorry constituency ĩyo ĩgũtũra na thĩna mĩaka 5. Wathura ngavana mũru, constituency kana county ĩyo ĩgũtũra na thĩna mĩaka 5. Still na MCA wathura mũru, kabarabara ũrĩkeraga kabarabara ũkiumĩria rĩaku kabarabara gatarĩ kĩega. Kũu no nyende kwĩra Kenya marore mũtongoria kuma MCA gũthiĩ nginya president, mũtongoria ena wĩigĩrĩrĩki, mũtongoria ekũhota gũthiĩ kũmenyerera indo cia county ĩyo kana cia constituency kana cia ward ĩyo wega, no tiguthura mũtongoria tondũ nĩ anegena kana mũtongoria tondũ nĩ akoretwo atĩ nĩ araria mũno, nĩ ũrorwo mĩtugo yake ũrĩa ĩbana. Yes. Na gũtigũkorwo na mũtino wa ningĩ andũ gũkuo nĩ rũhuho tuge ta rwa ciama ta ũrĩa tuonire mwaka wa 2022? Okay, that's a very good question. Njuge atĩrĩrĩ, last time nĩ twathuranire yes nĩ ũndũ wa twainaga wheelbarrow, wheelbarrow, wheelbarrow UDA, nĩ twainaga rwĩmbo. No but kĩndũ kĩrĩa twekire rĩ, nĩ twathire yes thĩinĩ wa na ruo rwa UDA, but this time no still na okorwo twina ĩndĩ twarũmagĩrĩra mũndũ atarĩ mũndũ atwĩragĩra no mũndũ ndarĩ na kĩama nĩ kĩama kĩarĩ gĩtarĩ kĩa Mount Kenya. Thaa ici twĩna kĩama gitũ na nĩ tũkoretwo tũkĩona wĩra ũrĩa Rigathi wa Gachagua akoretwo agĩka. Nĩ tuonire atĩ kĩndũ gĩtwo njobi ta rĩu kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga nĩ hĩndĩ yoragĩte andũ, agĩũka agĩthondeka ũhoro wa njobi, marũa ma njobi kũbeanwo, still agĩcoka agĩthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa, kahũa gaitũ gakagũrwo na bei njega. Kũu ndĩrenda kuga mũtongoria witũ kana atongoria magĩthurwo rĩ, andũ nĩ marore mũtongoria, marore mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ ekũhota gũthiĩ kũmenyerera indo cia mũingĩ. Still kĩama nĩ kĩna bata, madam, madam Gathoni, kĩama kĩna bata tondũ rĩrĩ ta rĩu takorwo no tũkorwo na ciama nyingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, ciama icio chances itũ ya gũkabota na 2027 ĩgĩkorwo ĩgakorwo ĩ thĩ. No tũgĩkorwo na kĩama kĩmwe ta rĩu gĩkĩ twĩ nakĩo kĩa DCP, gakari kamwe karĩa tũkũingĩra twĩ ithuothe, gakari gaka ona negotiation power itũ nĩ gakorwo ĩna hinya gũkĩra gũkorwo na twama twingĩ, tondũ ta rĩu mũndũ agwĩtwo Rigathi wa Gachagua thaa ici, mũndũ arenda gĩtĩ gĩa president angĩaga gũkorwo gũtikwĩarĩria thĩinĩ wa wa mũndũ agwĩtwo Rigathi wa Gachagua, kura ici cia kĩrĩma nĩ wacinyitĩte ũũ. Kũu meaning kĩama kĩa DCP kana gũkorwo na kĩama kĩmwe thĩinĩ wa thĩinĩ wa region fulani ta ĩno ya Mount Kenya nĩ wega, tondũ region ĩno itũ ĩkeyarĩrĩria kũringana na kĩama gĩkĩ kĩna hinya mũno na still na hinya ũrĩa kĩama gĩkĩ nau. So ciama nyingĩ ti njega. Ũndũ ũcio, bwana Mũciri, ndũkũhingĩrĩria atongoria angĩ, tondũ okorwo nĩ tuge gĩturwa kĩa ũmbunge constituency no gĩkĩrũgamirie mũndũ ũmwe rĩ wa kĩama kĩmwe rĩ, ũndũ ũcio ndũkũhingĩrĩria atongoria angĩ arĩa hihi makinyanĩirie ikĩro no mũndũ ũcio ndarĩ kĩama-inĩ fulani? Okay, ndingĩenda kuga atĩrĩrĩ, hena mũndũ etagwo Wanjikũ na nĩ wakorwo Gĩtonga. Gĩtonga nĩ Wanjikũ. Kũngĩgakorwo na mũndũ ũyũ ena oire tigiti wa kĩama rĩ, nĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo nomination. Nomination, okorwo nĩ ũrenda tigiti wa DCP rĩ, nĩ gũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo nomination next year. Rũgama na kĩama kĩu. Wanjikũ nĩ wagathiĩ thĩinĩ wa andũ aya atano rĩ, amũranie no mwega thĩinĩ wa andũ aya atano. Koguo nomination nĩ ĩgakorwo ĩgatuanithia. So ti kuga atĩ okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ na independent rĩ, still no wĩkĩre thĩinĩ wa DCP, no gĩtonga kĩrĩa gĩkamũranie nũ ekwenda agathiĩ na tigiti wa DCP kũrĩa rĩ, nĩ mũndũ agwĩtwo Wanjikũ. So gũtirĩ kũndũ ũngĩkorwo ũhingĩrĩirio na nja tondũ atĩ ndũrĩ na kĩama kĩa DCP, nĩ ũretĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ nĩgetha Wanjikũ we mwenyewe amenye nũ ekũigĩrĩrĩka kana nũ ekũnengera tigiti wa kĩama gĩkĩ. So kuga atĩ mũndũ nĩ ekũhingĩrĩrio na nja, no nĩ gwakorwo na nomination na icio nĩ ciga decide no Wanjikũ arebokera gũthiĩ na tigiti wa kĩama kĩa DCP. Yes. Twĩre ciugo ciaku cia mũico, bwana Mũciri. Mbere no nyende kuga mũikari wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, nĩ tũrakorirwo na kisanga kĩnene mũno kũrĩa Kĩmbĩmbĩ. Nĩ tũrarucire more than 80 people arĩa marakuire thĩinĩ wa accident kũndũ gwĩtwo Kĩmbĩmbĩ. No nyende kũpeana ndũmĩrĩri ya macakaya thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo, famĩlĩ icio iratigirwo nĩ andũ ao, na ndĩmere meũmĩrĩrie at this time. Nĩ ihinda rĩkoragwo rĩrĩ ritũ mũno, no ndĩramera meũmĩrĩrie. Na still njoke njuge andũ a Baraguĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa MCA, ũndĩngĩria o nĩ kuga kũrĩa Baraguĩ nĩ harũgama na kĩama kĩa DCP. Koguo nĩ wega mũthenya wa okorwo nĩ gwakorwo na kĩndũ gĩtagwo party primaries kana nomination, nitakuwa pale na ndenda MCA kũrĩa Baraguĩ. Na still njuge mũthenya wa rũciũ still tũgakorwo na inyuĩ, mwendeaga ground tũkorwo na inyuĩ, mabinda maingĩ tũkorwo na inyuĩ kũu ground. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na inyuĩ nĩgetha tukĩmenye kana mũkĩnjĩra maũndũ marĩa mũngĩenda tũkorwo tũkĩgarũra ward itũ ya Baraguĩ namo. Thank you. Asante sana. Thank you. Thank you mũno. Ũcio nĩ Mũciri Karori, mũtongoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho ona kũrĩ we mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyita itemi rĩaku tabarĩra-inĩ ya uge waku. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia na tuma na Gĩcumo Joseph.